mwiroreri-inĩ rũcinĩ rwega rwa tarĩki 1 mweri wa kana mwaka wa 2026 muthenya ũrĩa unanagio Fools Day. Na no mathaa macio nĩ mathiru rĩu kana tu mathiraga thaa thita cia muthenya. Nĩ mahanyũkange nĩgetha mathire tutikahĩngĩcwo ngatho cia mwanya. No ithuĩ mwiroreri-inĩ tuoka na maũndũ marĩa tũgũkorwo tukĩaria muthenya wa ũmũthĩ ti maũndũ ma maheni, nĩ maũndũ megiĩ gĩthomo. Kiumia gĩkĩ nĩ hĩndĩ arutwo marahinga cukuru, ona muthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakĩona arutwo a macukuru matiganĩte makĩinũka. No hihi rĩ kiumia kana tamu ĩyo ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2026 ĩkoretwo ĩhana atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo magĩthiĩ na mbere o kuma kũrĩ aciari, arutwo ona nginyagia arutani, no na ningĩ riboti cia maũndũ matiganĩte megiĩ gĩthomo, ũkinyanĩru wakĩo ũndũ ũmwe na ikĩro cia arutwo arĩa tũrakorwo tũkĩrekereria gũthiĩ mawĩra-inĩ, gũthiĩ gwĩka maũndũ matiganĩte, gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra. Ikĩro icio cia gĩthomo cihana atĩa gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya? Nĩ ũhoro wa magathoni na tũririkane atĩ kĩrathi kĩa senior school kĩa grade 10 kirakorirwo kĩanjĩrĩria tamu ĩyo yathira. Nĩ tũgũgĩthũrima tumenye harĩa gĩkinyĩte, kana mabuku nĩ matwarirwo kũrĩa mathukuru-inĩ. Tukĩaria na arutani, gathoni maranjĩra atĩ mabuku nĩ mathiu mathukuru-inĩ no matikinyĩte na njĩra ĩrĩa igana kwa igana. Na thirikari nayo tukĩambĩrĩria tamu nĩ augire nĩ atũma mbeca iria ciĩtagwo capitation kũrĩa macukuru-inĩ, no arimũ marauga mbeca iria ciatũmirwo nĩ nuthu ya iria ciabatie gũtũmwo, tondũ arutwo o mũrutwo abatie kũheo ciringi 11,200, no mbeca iria irakinyĩire arutwo o mũrutwo aranengerirwo ciringi 6,900. Ũguo nĩ tũkũrania thirikari kana macukuru marakorirwo magĩtereba atĩa tamu ĩyo matarĩ na mbeca, na tũrĩ na ataramu matiganĩte gũkũ studio arĩa megũtũteithĩrĩria kũmenya ũrĩa tamu ĩyo yothe yathiĩ kĩmathomo, na hamwe nao nĩ bwana ndagĩtarĩ Maina wa Gaithuru, ũcio nĩ secretary wa aciari gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri o hamwe na kaunti-inĩ ya Kiambu. Oho tũrĩ na Robert Kimani nĩ chairman wa ngwatanĩro ya arutani a cukuru cia secondary ĩtagwo KUPPET kaunti-inĩ ya Kiambu, o hamwe na Ndung'u wa Ngenye. Ndung'u wa Ngenye nĩ mũtaramu wa mathomo, mũndũ ũhĩgĩrĩire mathomo-inĩ, akoretwo mwarimũ mĩaka mĩingĩ, agacoka agatuĩka CEC nĩyo metagwo minister kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, na rĩu nĩ mũtaramu wa maũndũ ma gĩthomo, na ningĩ no agĩkoretwo kinyagia arĩ maũndũ-inĩ ma watho tondũ nĩ wakiri. Ũguo nĩ agũtũteithĩrĩria kũmenya ũrĩa tũratereba rũhonge rwitũ rwa gĩthomo na ũrĩa rwakorwo rũgĩthiĩ na mbere tamu ĩyo yathira. Gathoni, kaũndũ kangĩ kamakia tukĩaria na arutani nĩ atĩ mathomo STEM ndĩrakĩanjĩrĩirie kũrĩa grade 10 kũratuĩka atĩ gũtirĩ na laboratory cia computer na gũtirĩ na workshop cia gwĩkĩra maũndũ ma mechanical, electrical na maũndũ ta macio. No nĩ njũĩ anyiti itemi aya nĩ megũtũteithia gũthathaũra o hamwe na aciari no matwarĩrie, tondũ nao nĩ magĩkoretwo makĩnyitanĩra maũndũ-inĩ matiganĩte macukuru-inĩ, ũndũ ũmwe na riboti iria magĩtwaragĩrwo nĩ ciana ciao. Koguo mwĩroreri gĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 22488. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. No mbere ya tũrikĩte ndereti-inĩ twambe tũtemerwo na njĩra ya matemo marĩa mahanĩkĩte gũkinyĩria ihinda rĩrĩ nĩ Gathoni.
Na tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu nĩ amenereirie atongoria arĩa marakoma wĩra-inĩ makĩria arĩa maranyita mbaru mũng'ethanĩro kũrĩa augĩte nĩ maragera president gĩtĩo. Ntutu agĩteanĩria mwaho wa one term arauga motungata mambe makinyanĩrio mbere ya ũteti ũtarĩ na mwerekera. Hata huyu wetu kama ni jina ya William Mama Ruto ndio utaki, ujue sisi tumeamua kama Wakenya. Na sisi kama watu ya county, we have reasons. Tuko na sababu kwa nini tunasema Mheshimiwa William Ruto lazima awe 2 term. Waja wale wanasema 1 term washindwe. Sisi watu ya reserve tunasema William Ruto ni 2 term. Nyinyi wananchi mnasema nini? Sisi siku ya siasa inafika. Na sisi wanasiasa tukiwaita hapa, badala ya kuongea mingi na kutukanana na kusema nani huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo, hapana, wewe kaa pale utuambie umefanya nini. Thirikari nĩ yũrĩtio kũnyitirĩra mbeũ njĩthĩ na njĩra ya gũtura mĩeke ya mawĩra itemi-inĩ rĩa gũkũra aingĩ ao kuma mũtondo-inĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi thumu. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria a kanitha o hamwe na ikundi itiganĩte hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 600 akuma icigo-inĩ itiganĩte kanitha-inĩ wa Gospel Outreach Dagoretti kaunti-inĩ ya Kiambu. Wacuka wa Kiarie arĩ na riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa Gospel Outreach Dagoretti kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo mbeũ njĩthĩ a icigo itiganĩte arĩ nĩ hamwe na kaunti ya Kajiado magomithanĩtio nĩ ũtongoria wa kanitha na gĩkundi kĩa Happy Family Rock muoroto arĩ wa kwamũkĩra motaro megemainie na morũrũ ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi thumu. Nĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũkũrĩkanĩte atĩ wagi wa mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩ imwe gatagatĩ-inĩ ka itũmi iria icũngĩrĩirie aingĩ kũrika mũtondo-inĩ ũyũ. Tukipata kazi hatuwezi kunywa. Unaona kama tumepata kazi hatuwezi enda hadi kwa pombe ama tupate kwa bar tumekaa hapo. Mũrimũ wa njohi nĩ kĩndũ gĩthiaga na mbere kũhanĩka ona angĩkorwo nĩ ũrona nĩ ĩrakũ affect whether nĩ ũratahĩka thakame kana kĩ no ũgũthiĩ na mbere kũmenyua nĩkĩ you already addicted. Atongoria a kanitha makiuga itemi rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra nĩ matura mĩeke ĩno ya mawĩra nĩguo kũnyamarũra aingĩ. Niombe serikali yetu nzuri ya kwamba watusaidie na wasaidie hawa watoto kulingana na kile wanapitia. Kwa sababu wengi walilia wakasema wako na shida ya kazi na mambo mengi. Na rĩu ithuĩ tũrahoya thirikari ĩno twĩnayo. Tafadhali jeshi itũ ti njũru nĩ kwaga wĩra magĩte wĩra na nĩ marenda mawĩra na nĩgetha mahote kũruta mawĩra wega matekũnyua. Rũrĩrĩ rĩa Dagoretti rĩthũkĩtio mũno nĩ njohi na bangi na ndawa cia kũrebia nĩkuo ciana nyingĩ ciũrĩire. Koguo no tũrie thirikari and our president please gũkũ nĩ kũrĩ ciana thomu cithomete nginya university no cigũkũ ndawa-inĩ cigũkũ bangi-inĩ. Thirikari nĩ ĩrũĩte ũrĩa wothe ĩngĩhota no ta ithuĩ tahunjia thĩinĩ wa society rĩ nĩ tũbatiĩ ku understand atĩrĩrĩ Jesu okire gũthũkangia wĩra wa ngoma na tũtingiuga atĩ ũrebia atĩ nĩ wĩra wa Ngai atĩ tondũ andũ nĩ marendia njohi rĩngĩ makona mbeca cia kũmateithia na gũteithia family ciao. Nĩ tũconsider ũhoro wa ũrebi tarĩ wĩra wa shaitani. Ĩndĩ ihinda-inĩ rĩu atongoria nĩ morĩtio kwamba kuoya ihũmũka rĩa ũteti mambe matangĩkĩre mbeũ njĩthĩ arĩa matindĩkĩrĩirio nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi thumu. Anake itũ nĩ gũthira marathira matiroka na gũkũ kũmenya atĩrĩrĩ andũ aitũ matirĩ sawa, andũ aitũ matirĩ sawa. Andũ aya jesi yakuerĩ airĩtu a yuthi makuerĩ na jesi makuo magathurwo nĩa ũguo nĩ matige kwamba rĩu campaign cia beithire mambe moke madini na kĩrĩa kĩhiũ. Maya magĩũka mweri ũmwe thutha wa President William Ruto gũkĩrĩra na kũruta mũkana kũrĩ endia a ndawa cia kũrebia na njohi ĩtarĩ nginyanĩru ikĩro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Dagoretti kaunti-inĩ ya Kiambu ngetwo Wacuka wa Kiarie.
Atongoria a kiama kia UDA mwena wa Gicũa-inĩ maugĩte nĩ megũtabania mĩcemanio kaunti-inĩ ciothe ithathatũ cia gĩtarũ kĩu nĩguo gũteithia kiama kĩu kĩgĩe na mĩri matũũra-inĩ. Matongoretio nĩ spika wa bunge ya Senate Amason Kingi maugĩte ikinya rĩu nĩ rĩmwe rĩa meharĩrĩria rĩrĩ kwĩna mũbango wa ithurano cia kiama kia UDA makĩria kaunti-inĩ ya Taita Taveta ica-inĩ ikuhĩ. Oho atongoria aya nĩ moete mweke ũyũ gũtetera thirikari ũhoro-inĩ wa ũkinyanĩria wa tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere hamwe nacio waki wa barabara. William Ruto ndio ilitambua viongozi wa pwani. Leo katika administration ya Ruto tuko na government appointees 106. Tunataka kuimarisha chama cha UDA hapa Taveta constituency na Taita Taveta mzima na pwani mzima na Kenya mzima. Ni kwa nini chama cha UDA lazima kiimarishwe? Kuimarisha chama cha UDA kitatusaidia kusukuma kura za mwakani za Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ameenda kupatia ma CHPs ambao walikuwa community health volunteers. Amewapatia stipend. Sasa wanapokea pesa kila mwezi. Hiyo ni kazi ya William Samoei. Na mwiroreri riboti ya ũteti kuma Gĩcũa-inĩ nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na rĩu tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthũrima maũndũ megiĩ gĩthomo tamu ĩyo ya mbere yarĩkia kwĩinĩkĩrĩra. Kwa ihinda rĩrĩ reke ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Harun Njoroge wa Maina atwambĩre mũthingi wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno gathoni-inĩ gũtũtereba wega metha-inĩ ya mohoro ũgĩtũmenyithia ũrĩa bũrũri ũregariũra gũkinyĩria mahinda maya na tũgũatarĩria rĩu tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti ĩkoragwo ĩrĩ ngoro-inĩ ya mũndũ wothe thĩinĩ wa thĩ tiga tu bũrũri wa Kenya makĩria mũno ĩgiĩ gĩthomo nĩ tondũ maugaga gĩthomo nĩkĩo gĩthondekaga rũciũ rwa bũrũri na maũndũ mothe ma bũrũri makoragwo mombĩtwo mũthingi-inĩ wa gĩthomo ũguo nikio tuete ihinda rĩrĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku twaranirie nawe mũciari twaranirie na mwarimu twaranirie na mũtaaramu wa gĩthomo na twaranirie na nyiti itemi othe thĩinĩ wa gĩthomo nĩgetha tũmenye mũthingi ũyũ tũrathiĩ na mbere kwarĩra wĩgĩmaine na gĩthomo gĩa ciana citũ twakorwo tũkĩũtwarithia atĩa tamu ĩyo yathira nĩ tamu yanjĩrĩirie o January na gũikinyĩria mweri wa kerĩ ũguo arutwo a grade 10 nao makĩingĩra tũkĩanjĩrĩria rĩu itĩna rĩu rĩngĩ rĩa senior school na tũgĩkoretwo rĩu tũthiĩte thabarĩ ĩyo yothe na nĩ kuga kinyagia rĩu arutwo acio a senior school nĩ marĩkia gũtĩrĩha tamu ya mbere na no gũkĩrĩ na arĩa angĩ makĩrĩ junior secondary na kũrĩa cukuru-inĩ cia mũthingi na secondary iria tũĩ iria tũkoretwo nacio ta mũtugo makoretwo nao magĩthiĩ na mbere na mathomo na ningĩ ona gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ gĩthomo kĩa university na colleges nĩcio tũrarora ũmũthĩ ũrĩa tamu ĩyo yakorwo ĩgĩthiĩ makĩria kũrĩa mathiaga na maũndũ megiĩ tamu gũkũ studio tũrĩ na ataaramu a gĩthomo tũrĩa twagũtarĩria nĩ tũtanyĩte mũthuri ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Maina wa Gaithuru nĩ secretary wa kĩama kĩa aciari thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu o hamwe na gatagatĩ ka bũrũri no haha studio nĩ tũrĩkĩtie kũnyitanĩra na Robert Kimani ũrĩa nĩ chairman wa ngwatanĩro ya arutani cukuru cia secondary KUPPET thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Bwana Robert kwero aterucine kwega mũno bwana Haru ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta na kũheka mwanya gaka tũke tũteretange tuone ũrĩa gĩthomo gitũ tamu ĩyo yarĩkia gũthira ũrĩa gĩkoretwo na nĩ ngũrehe ngeithi cia kuma kũrĩa Thika kũrĩa thomithagia na andũ othe a Kiambu manjĩrire njuke ndĩmũgeithie. Very good. Ũguo ũrĩ mwarimu? Ndĩ mwarimu na ona kĩroko ngũkĩrĩte nyuma kĩrathi mbere ya njũkĩte gũkũ nĩ hetũkĩire kĩrathi andũ na ciana ciakwa. Okay. Very good. Wĩona ũyũ mwega ona makĩria rĩu active kĩrathi-inĩ na wĩ mwena ũyũ ũngĩ ũtongoria-inĩ na nĩ tũkĩonete kinyagia makaya ma arutani makĩria KUPPET igũrũ rĩgiĩ medical cover nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere hau? Kwambĩrĩria maybe no nyambĩrĩrie kĩhumo gĩa medical cover ya arimũ harĩa yambĩrĩirie
tene ithuĩ tũkĩandĩkwo nĩ twaheagwo kĩndũ gĩtagwo medical allowance ta arimũ wakona mũcara waku ũrĩa ũkoragwo ũbangĩtwo basic salary na allowances icio ingĩ. One of the allowances cia twaheagwo nĩ medical allowance. No thirikari nĩ yokire ĩkĩoya medical allowances icio ciothe consolidate ciothe gũkĩgĩa na medical scheme ya arimũ, no rĩu nĩ yarutirwo nginya pay slip-inĩ ya arimũ, ko tũtimenyaga mũndũ kĩrĩa aheagwo. Mbere mũndũ nĩ amenyaga niĩ kũringana na job group yakwa heagwo ũũ. Rĩu wa mbere tũkĩamba tũgĩtwarwo kambuni UN Minet, na rĩu thirikari rĩrĩa gwathirio ũguo nĩ yacokire ĩrona tutwarwo harĩ ũrĩa twatwarĩtwo kũrĩa kwa insurance ya UN Minet twatwarwo rĩu gwa SHA. Wa SHA mbere ĩrĩa yarĩ mbere ya SHA NHIF nĩ akorwo na cover yetagwo accelerated NHIF cover. Mwakorwo mwĩna the normal NHIF no inyuĩ mwatwarwo mwena ũrĩa gakorwo ĩ better. Koguo na tũgĩtwarwo gwa SHA noguo tũrahupaga na nĩguo tũrerĩtwo, no ũrĩa kũhiana matũra-inĩ na nĩ ũndũ hũragĩrwo nĩ thimũ ndikaraga mathaa merĩ matatũ itahũrĩirwo thimũ kana itonete mũtandao-inĩ nĩ kwandĩkwo arimũ mai complain tondũ SHA effectiveness ya SHA on the ground arimũ matiramakinyĩra wega. Na koguo arimũ mena mateta maingĩ kũrĩ ũrĩa ĩra implementwo. Nĩ twahetwo maũndũ maingĩ na ũmũthĩ kĩroko ngĩũka nĩ twatie kwaria na treasurer wa Mũrang'a wa Bwana Mũiga, mũrata wakwa mũno, na anjĩra he kaũndũ arageria gũbuatĩrĩra. Nĩ twĩrĩga kũ-lose mwarimũ kũrĩa Mũrang'a tũgwo Madam Perpetua wa Gatanga, na nginya ũcio ndarĩ aheo the last expense. Na tũkũranagia atĩrĩrĩ SHA ĩno tondũ medical cover yarĩ nginya part of that last expense, ĩyo ndĩrĩ ya implement mwarimũ, ti mwarimũ twĩna record yake tũrĩ twa aheo the last expense. No rĩu tũtakinyĩte kwa last expense rĩ, una mwarimũ wĩ kĩrathi uma thaa ici athiĩ thibitarĩ, ũrathiĩ wakora thibitarĩ ũmũthĩ SHA nĩ gũ fluctuate tutikwenda kũhũra thirikari mũno no ũrĩa mareka nĩ arathi ũmũthĩ no ũthiĩ mũndũ aheo experience agĩ na experience ũgĩa SHA nĩ yaruta wĩra nĩ yandeithia ucoke wĩigue ũngĩathiĩ uga ndĩna mũteithia. Ningĩ thibitarĩ iria arimũ maheirwo nĩ thibitarĩ limited, ũkarora ũkona ta rĩu kũndũ ta Gĩthũngũri ndĩragwo gũtirĩ thibitarĩ ona ĩmwe ĩra accept SHA ya arimũ gĩcigo gĩothe gĩa Gĩthũngũri. No ũcio nĩ ũndũ ndĩrahũrĩirwo mũirĩtu ũngĩkoragwo kũu Gĩthũngũri aranjĩra Gĩthũngũri gũtirĩ. Koguo Gĩthũngũri no nginya mathiĩ sub county ĩngĩ tondũ hena thibitarĩ iria mwĩrĩtwo wĩ mwarimũ no kĩrenda kũhũra ũtungata wa SHA haha nĩho ũgũthiĩ. Koguo ũrĩa tũhiana ta arimũ SHA ndĩratuĩka effective. Ũguo thĩna nĩ standardization ya motungata ma SHA na gũkuhĩrĩria. No tuge ũrĩa twendĩtwo na kĩrĩa twendĩtwo rĩ tuonete cover yo njega mũno na services iria makũheana nĩ yarĩ njega ũngĩgeria kũmĩcompare na kũngĩ twakoragwo yo nĩ Minet na nĩ twarĩ na hope njega mũno, no rĩu implementation yayo nĩyo ĩna thĩna. Nĩ twĩrĩga kũmuona thingira wa iregi na ũhoro ũcio wa SHA warĩ mamwe ma maũndũ marĩa ngwatanĩro yanyu ya KUPPET na nginya NAT na ngwatanĩro ĩyo ĩngĩ ya arutani nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maragĩrĩrio kũrĩa thingira wa iregi. Kaĩ ũiguithanĩrio ũyũ ũtakinyanĩire kana nĩ atĩa gwathire na mbere? Na ndirenda tũingĩre ũteti no nĩ harĩa nĩ maũndũ marahutia ona gĩthomo tondũ tũgĩkĩaragĩrĩria ta mwana ya gĩthomo rĩ mwarimũ ũrwarire ndangĩkĩhota gũthomithia mwana, mwarimũ ũkĩrĩ na maũndũ marabatara ũrigiti ndangĩhota gũthomithia mwana. Nĩkĩo tũramũrĩka ũhoro ũcio, tũtigakuo atĩ nĩ thirikari tũramũrĩka kana kĩ tũrarora ũtungata ningĩ kwĩ mwarimũ nĩgetha mwarimũ atuĩke effective kĩrathi-inĩ. Nĩguo mwarimũ nĩ gĩtugĩ kĩmwe gĩkoragwo gĩkĩa bata mũno thĩinĩ wa gĩthomo, implementation ya gĩthomo, tondũ nowe facilitator. Hĩndĩ ya CBE tũramwĩta facilitator. Process ĩyo tondũ ciana cithome no nginya tũkona mwarimũ na ũgima wa mwĩrĩ wa mwarimũ nĩ kĩndũ kĩmwe no nginya gĩkorwo kĩega tondũ mwarimũ ũtarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ndangĩhota gũthiĩ gũthomithia mũrutwo wega. Koguo rĩrĩa twaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa mwarimũ ti atĩ nĩ thirikari tũngĩkorwo tũkĩingĩrĩra, no anjũria na twathiĩte thingira wa iregi nĩ twathire na tũgĩkĩra mũtongoria wa bũrũri maũndũ marĩa twagĩrĩire marĩa tũrenda ahote gũtũma arimũ mathomithie wega na ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũmwe wa maũndũ macio.
na nĩ twerirwo maũndũ maingĩ na tukirwo nĩ makororwo magwĩka atĩ maũndũ mothe makorwo me mega no nginya ũmũthĩ marorirwo thikũ igĩrĩ mũthia mũkerwo ndauga SHA ti atĩ ndĩraruta wĩra nĩ ĩraruta wĩra ũrathi mũthenya ũmwe experiences cia arimũ ũngĩthiĩ ũrehe mwarimũ ũngĩkũhe experience ya kwĩra SHA niĩ nĩndathire na nĩrathiĩ ndĩraturitwo na ndĩreka atĩ na ndĩrakena no coke wĩigue waya ũmwe akwĩra ũrĩa araturitirwo wega atano magakwĩra experience yao nĩ njũru koguo rĩ ũgĩtara aya nĩ atano no nĩ ũmwe rĩ ũngĩigua nĩ araruta wĩra kana ndĩraruta wĩra wega ũrĩa agĩrĩirwo kũrĩkĩruta wĩra. Okay, nĩ ngatho tũkĩhoke atĩ arĩa mabatie gũtigĩrĩra ũtungata ũcio nĩ wagĩrithio kuma kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na rũhonge rwa SHA nĩ magĩrithia ũtungata ũcio makĩria kũrĩ arimũ na kũrĩ bũrũri mũgima nĩgetha gĩtugĩ kĩu kĩa mwarimũ gĩkorwo kĩrĩ na umithio thĩinĩ wa ũtungata wa gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ gĩathiĩ na mbere kũrũngara thĩinĩ wa macukuru maitũ tondũ mwarimũ ũtakĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ ndangĩkĩhota gũtungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu Bwana Kimani tukiuma riu kuri uhoro wa SHA reke tuingire riu uhoro wigie tamu yo ya mbere uria ni hindi yakiinekirira irainekirira wiki ino amwe ni mahingite angi ni hindi marahinga umuthi angi rucio na ngugiciria gugikinyia rucio gutire angi magakorwo me cukuru tamu yo ungiuga yathi atia ki mathomo bururi-ini ni tamu ne make history wa mbere nĩ guo tondu tamu no ya mbere ta arutwo a grade 10 ukorwo makĩingĩra senior school koguo it is a history in the making tondu gutire hindi ĩngĩ makaingĩra rĩa mbere koguo nĩ twambia na tamu nĩ historical term na nĩ maingĩrire na thirikari wa mbere no tũcokeri thirikari ngatho tuge nĩ mambĩtie horo wa capitation na magĩka capitation for the first time again mbere ya ciana cihingũrĩte no capitation ino ndĩiganĩte ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo mbeca ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩneanwo kĩwango citianengerirwo ci ciothe na ma principals no marearia makauga ũrĩa twanengerirwo mbeca ti ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo cigana na nira hwaĩ-inĩ ndĩraiguire PS wa higher education Dr. Inyangala akiuga ũrĩa arimũ mekĩte kana ũrĩa thirikari yekĩte yaneanire capitation kũringana na ũrĩa mehokaga ciana cikũingĩra thukuru tarĩu tuge thukuru A meragwo nĩ mũkuoya ciana 700 ko capitation yake yaheirwo ya ciana 700 no rĩu grade 10 gwathiire atĩa grade 10 makĩingĩra rĩ ciana nĩ tũramenya nginya thukuru cia C4 ciagĩte arutwo thukuru cia C1 arutwo nĩ mathire aingĩ mũno na ngicokerera ndĩretio ya Hawaii PS Bitok wa basic education nĩ arogire o Hawaii muthenya wa Hawaii ati thirikari ina nĩra acknowledge kana nĩra acknowledge ati kwina demand nene mũno ya thukuru cia C1 na C2 icio cia mwena cia level ya igũrũ na thirikari nĩ ĩrĩkuoya kamweke ka expand thukuru icio koguo thukuru ĩrĩa tũgũkwĩraga yaheirwo capitation ya ciana 700 cia grade 10 yo ile ciana 1,000 koguo rĩu capitation ya ciana ici 300 rĩ gũtirĩ na ndĩrereka atĩ thirikari nĩguo ĩrageria rĩu maybe ku rectify na kũigania mathabu mayo koguo thukuru icio citiathire basically ucio nĩ ũhoro wĩgiĩ grade 10 but he kaũndũ kangĩ maybe tamu ĩno karahapenire kana kahapenaga na nĩ horo ũrĩa arimũ makoragwo me very active they are coaches mwarimũ uma kĩrathi akoragwo coach wa mũbira nĩ ũngĩngora coach rugby nĩ ndaciana thaa 10 twĩna ciana kĩharo koguo arimũ nao nĩ makoretwo mai coach ciana na mĩthako na science and engineering fair na onakoretwo gĩthiĩ na mbere na indo ta Peace Club na Money Club na arimũ tũkĩhinga thukuru thaa ici ũmũthĩ gwagĩrĩirwo gũkorwo ngĩthiĩ Kĩrĩnyaga no nĩ ndũmanire gũthiĩ JS me Kĩrĩnyaga nĩ gũthaka mathako ma term 1A Central Region mũtũrarĩ Makũyũ tũgĩthaka the same cia senior school na nĩ wega ngiuge Kiambu nĩ tũrakĩoire mĩthako yothe ĩna ya anake na airĩtu yothe na
nĩ Kiambu nĩo maracindire koguo nĩ tũrarugamĩrĩra kĩrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ thĩinĩ wa national nĩ tũrathiĩ Kiambu na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa makoretwo makĩhappen koguo thĩinĩ wa tamu ĩyo yothe nĩ tũkoretwo na maũndũ maingĩ but all in all gĩthomo nĩ twaugire rĩrĩa njĩraga haha nĩ twaugire no tũkahinga tamu gũthiĩ na ma-challenge maingĩ CBE implementation ya kĩrathi arimũ makoretwo na mathĩna ma maũndũ ta textbooks matikoretwo me enough na wa skills tikoretwo ci enough bado tondũ twekirwo retooling kana kũnorwo rĩngĩ tũthia tũkanorwo rĩngĩ thĩinĩ wa kahinda ka kiumia kĩmwe thikũ 2-3 ũguo no gũtiakinyanĩrĩte nĩgetha ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩ oya ciana iria na arimũ nĩ makoretwo na challenge ĩngĩ wa timetable yakwa ndĩna nĩ thomithagia kĩrathi gĩa form 4 na ngathomithia form 3 na ndĩna grade 10 nyumaga kĩrathi gĩa form 4 ngathi ngathomithia 844 program ngacoka ngaingĩra gĩa CBE grade 10 rĩu kũruta hakiri ciakwa cia ũrĩa ngũthomithagia harĩa kĩrĩa gĩkoragwo gĩ teacher centered koguo nĩ ngũikarĩte harĩa mbere ngathomithia na arutwo othe makandora no ndathi kĩrĩa kĩa grade 10 ngathi ngakora rĩu arĩa me group tumagĩte group work bathi rĩu nĩ ndute hakiri ciakwa ndĩcithambie thiĩ horo wa implement CBE ndarĩkia hau ngacoka ngathi gatharia ũguo nyuma naguo ngaũtwara kĩrathi gĩthi ngathomithie kĩrathi gĩa form 3 844 program again koguo arimũ no nĩ tũkoretwo tũkĩgeria kũvumilia na tũhote kuona ũrĩa wagĩrĩru wa ũrĩa kĩthomo gitũ tũko implement na ona mathĩna macio nĩ ngatho nĩ makĩria mũno nĩ kinyagia kĩũria kĩu kĩgĩmaine na kũgeria ku balance mathomo ma CBE na 844 no nĩgetha twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ gwĩgatho nĩrĩ nĩ njũĩ ndikiũĩ kana we mũrutani mũnene ndigwĩciria we mũrutani mũnene but ta twĩre report ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ capitation ĩrĩa yatũmirwo rĩ ona ĩtũmĩtwo tene wa mbere nĩ wega kwĩtĩkĩra atĩ nĩ yatũmirwo ihinda gatene cukuru itahingũrĩtwo at least arutani makĩamba makĩhũthĩrwo nĩ mũrigo no kũratuĩka nayo ndĩatũmirwo ĩyothe rĩu tiga mũigana wa arutwo ona arutwo arĩa yatanyĩtwo ĩthiĩ gateithie rĩ matũmĩirwo ta nuthu yayo harĩ ĩrĩa yabatie gũtũmwo tamu ĩno ya mbere rĩu kũratuĩka gwatũmirwo ciringi 6,900 harĩ o mũrutwo na tamu ya mbere ngwĩciria mũrutwo abatie gũtũmĩrwo 11,200 ta tũtarĩrie rĩu tondũ nĩ njũĩ arutani anene nĩ makĩrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya KUPPET ĩrĩa wĩ chairman kũrĩa Kiambu tutaririe mũrigo ũrĩa ũkoretwo na arutani acio anene kũgeria ku balance mathabu supplier mabataro ma mũrutwo na nuthu tu ya capitation handũ ha capitation yothe wega na nĩ wega kukiuga niĩ ndiĩ mũrutani mũnene na mũrutani mũnene akoragwo agent wa TSC koguo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩenda gũkorwo twĩna union na mũrutani mũnene no akorwo tari effective tondũ no akoragwo mũcirithania harĩa ũguo one of the TSC nĩ kũrora arimũ ũrĩa maruta wĩra na ithuĩ rĩu gwĩ kĩama-inĩ rĩ nĩ twenda gũtetera arimũ itũ koguo no ũkorwo ndũngĩhota gũtetera mwarimũ na mwena ũrĩa so rĩu arimũ anene rĩ nĩ member aitũ wa mbere njuge ũguo arimũ anene othe makome member a KUPPET na ndĩmacokerie ngatho tondũ rĩrĩa twarĩ na gĩthurano gitũ nĩ matũsupportire mũno ũngĩokire kũrĩa gĩthurano gĩkagĩrwo na nĩ ndathire nginya Mũrang'a ngĩthiĩ Nyĩrĩ ngĩthiĩ Kĩrĩnyaga ngĩona ngari cia mathukuru nĩ matũhete ngari na kũhe arimũ thiĩ mũgeke your democratic right nĩ matũsupportire nĩ masaportaga union tondũ union nao nĩ tetagĩra nginya one matetagĩra koguo rĩu gũcoka haha mbeca rĩ arimũ nĩ makoretwo na pressure nĩ hakũrĩ aciari tondũ nĩ arehe mwana na thirikari nĩ yakiugire nĩ hatũma mbeca na ndũgetie mũciari mbeca kwanja haha thirikari yokĩte kauga mũico we mwana ũrĩa arĩ mũrute na result slip yake ya primary ona uniform ndakae gũthiĩ thukuru tondũ ndarĩ na uniform we mũtware athiĩ kũre mwarimũ mũnene amuoe rĩu na mwarimũ ũcio no atwara mwana ũcio tondũ nĩ mũrĩhĩre nĩ thirikari na arĩhirwo mbeca cikinyĩte ciĩ nuthu rĩu mwarimũ akũ balance atĩa rĩu nĩ kũ balance nĩ mpeke mathabu make akanyihia mwena ũyũ
akongerera mwena uyu ungi akanyihia mwena uyu akageria ku balance nake aikorwo wi supplier akamenya supplier to ni muheri ni muhewi tende no ri akamenya uria kwari na ma supplier weterera ni nguri heu ni kinyambe nguri he nuthu koguo ni makotera mathina maingi alafu mwalimu besa heiria kiwango kiria alimu aciari marihaga na aciari ni makoretwo makihimizwo marihe kiwango kiao na ni nyonete thukuru imwe ciana gwacamania nacio na kuunja ni cingatitwo ti ati na alimu no alimu anene no mende kuingata ciana no ni marakinyaga handu makorwo nginya aciari matie marakinyia kiwango kiria magirwo kuruta na uria tungeta gwika wega go support ma principals kana alimu anene ni aciari turute kiwango kiu kigitu kia twagirwo kuruta turi aciari twarikia ri principal na heo area nuthu area ni thirikari ri hau ni akwata guthaka na mbeca ici akaruta ici akatora mwena uyu ici akatora mwena uyu no riu angiheo nuthu ni thirikari ri muciari nake arute nuthu ri ni mwaraikia principal handu haria akoneka kari muru riria ciana cinuke cicigere mbeca tondu aciari imwe ni mathio makauga atiriri uraigata ciana tamu na nduri urariha mbeca ciothe riu nginya maundu activities ndambiriria kuga ni principles ni kuriha marihaga he mbeca cia activity marihaga ku riu cigiko stari njiganu ri mwana ri irio horo wa kuria na ki maundu ma magiri principal ni akona mathina maingi muno koguo ningwihoya thirikari irikie mbeca icio nini itigitie irihe na waciari mukiinuka mwana waku aroka mucii na ni ukumurugira ni akuria hindi no ya holiday dio kana gwaku mucii muciari he muthenya mwana waku kamera atiri ndie na mbeca koguo muthi turarire tutigwitikira gukinya hau no thukuru niguo wakuria school fees uguo niguo wiraga mwana na tondu principal ni mundu ri ndangenda mwana we waku ararire koguo agwikati aguthi na kuria gukomba na wika maundu maingi nigetha one thukuru ni arika thaici thukuru cina mathire maingi muno. Okay, ni gatho bwana Robert Kimani ni chairman wa ngwataniro ya Kuppet kaunti-ini ya Kiambu na noigwa ni uria muciari murutani na thirikari mateithanie kuhuthaniria murigo wigie muramatire wa cukuru makiria hoka ni mafataro ma kimbeca. Ngatho cia mwanya bwana Kimani ni tugukorwo tugicokereria mwena uyu thutha wa ihinda ritari coho na no tugitanyite ndagitari Maina no kwa ihinda riri tukumba tuthie imwe kwa imwe kinyagia mwena uria ungi wa studio tunyitanire na muruna wakwa Gathoni wa Njihia nigetha nake ataturebeite na riu na mutaramu uria ari nake guku studio. Gathoni. Thegio muno Haron Njoroge wa Maina na toguo watariria mukiro yugi wa studio mugani witu ni arikitie gukinya na uyu ni mutaramu wa maundu megie githomo ndungu wa Ngenye ni tugukorwo tukimuhe kamweke akorwa akiaraniria na ithwe no wakamwira atugeithitie na tumenyete mawoni make. Reke twambe tuthio nginyagia kuria mwena wa Nyahururu tunyitanire na mwandiki wa mohoro Peter Mwangi nigetha tuigue uge wa aciari mwena uyu. Thenge muno mundu witwo Haron Maina na Gathoni wa Njihia ndi uko tauni-ini ya Nyahururu na uko ni kaunti ya Laikipia tukinyitane na amwe andu aria makoretwo makinyita itemi nene thiini wa ruhonge ruru rwa githomo tukiurania hihi tondu mathukuru riu ni marikia kuhingwo tamu ya mbere githomo kirahanaga ati ni mauritu mariku aciari arutani ona arutwo maracemanirie namo nigetha tukimenye tugihingura tamu ya keri ri maundu megukorwo mahana ati ngunyite ogeni hi guku ni kwa Inooro TV safari ni uge waku hi no kiambi na maitwa maku ta yoni waku ni uriku wigie kana uge waku ni uriku wigie maundu maria mahanikie tamu ino ya mbere ruhonge-ini rwa githomo. Ni wega muno ni ngwenda kuga marito makwa njitagwo David Waweru nie ndi murutani na ndi specialist wa githomo na koguo no nyende kuga thini wa sector ya githomo ni kurari na moritu maingi muno nyambiririe no ndu wa mbere wa capitation thirikari ni yacereirwo muno kuheana capitation na mbeca iria ona maheanire ni ciari iria ciagirire kuheanwo tondu ni ma reduce muno na koguo gakora ciana citu iria cirathomera mathukuru-ini ma thirikari itiragia na githomo kiiganu ni tondu mbeca icio ona cioka iciroka cereirwo na indo iria ciagire kugurwo itiragurwo uria ciagirire na ginya ona arutani makaga indo cia guthomithia. Undu wa keri ni undu wigie grade 10 ni kirathi kiega muno
na thirikari yari na mubango mwega no riu gutiri na githomo kirathi na mbere ni tondu thirikari itu ni yagire kugia na kindu gitagwo capacity building nigetha aciari mambe maelewe mamenye na mate githomo giki no giteithia aciari no giteithia arutwo na society itu na koguo arutwo makiaga kuharirika wega thegio ucio ni uga wa wewe ruhi tunyitania nawe gunyite ogeni hi no utaririe maundu macio makoretwo mahana atia thiini wa ruhonge rwa githomo tamu ino ngukunyitiraga muthikiriria wa Inoro radio kana TV hamaretwa makwa njetago Wangui wa Miano na ni murutani specialist educationist na mutongoria wa kiama kia arutani thiini wa Laikipia na nigwenda kugatire ni twari na challenges nyingi muno ni undu wa githomo giki twetagia CBE number 1 kwina confusion nene muno aciari arutwo ona ciana ni undu wa transition iyo tondu guti mundu hana ta uraelewa exactly niki kifatie na niki kifatie gwikwo. Number 2 ni kuri na discrimination ya schools cia urban schools na town schools. Ugera town schools ire citore ni ira provider na materials wega fiu no ugithie nja ya ta cukuru iria cia town ku kwina thina munene muno tondu gutiri arutani ya kuigana gutiri infrastructure cia kuigana gutiri irathi cia kuigana ciana ni overcrowded in one classroom no enough textbooks nothing na ni marenda make transition at from grade 9 to grade 10 which is not very possible not unless thirikari irikorwo ire more proactive niguo mahote go provide resources to our schools. Flori wa Kenya ni urafatara githomo because we know that education is key to success. Thegio muno kwa tukinya hago togo wake igwa ni ati ona gutuika tamu ya mbere ni arikia gutirihwo kuri na mathenya maingi marafatara kana kune maundu maingi muno marafatara kurumbuyo ni anyitite mirohogo ni rwa githomo rutongoretio ni thirikari ruhonge ministry ya kuhituka ministry ya githomo aciari ona arutani na handu-ini ha tabari ya uga waku kuma uko tauni ya Nyahururu guku ni county-ini ya Laikipia ni njitagwo Peter Mwangi. Mwangi ni wagikorwo kiaraniria na anyiti itemi acio ruhonge-ini rwa githomo na tauria ngugutaririe mwiroreri-ini ati turi na Ndungu wa Ngenyena uyu ni murugamiriri wa anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo. Bwana Ndungu, karibu sana, uhoro waku wa rucini. Thengio muno Gathoni na gacokia ngatho ni gukorwo ndi guku muthenya wa umuthi na itanamba kugweta undu Gathoni itikirie nyambe ndware risara za rabirabi tondu turatigirwo ni mujumbe witu wa Olkalau constituency Mheshimiwa David Njuguna wa Kiaraho na akuire muthenya wa sad ndirari mashinani na gwiciria mimero yakwa ni urite tondu turakigeria nigetha tukimuhe decent send off. He kaundu ingienda tukuga na njuge no wega riria mundu ahuruka na kuhoya a Kenya othe at large tukagia na kahinda kauga kwamba kuhe family gacakaya nigetha twarikia mathiko maundu mau monge magoka tondu ni gukorwo akora mitandao-ini mundu akua ndagika eno the next minute ukaigwa akiuga na ndrenda gitiki ona tutingigeterera mundu akiambe ahuruke na tuhe family kanya kau nigetha andu magakorwo magika ati na ni mheshimiwa ari mwega Olkalau constituency around 592 square kilometers 2,997 registered voters mishima kiria grifote ni mundu urasavite kahinda kega muno na ukirio mathukuru maingi mari arakoretwo gukorwo akigeria gwaka warora ngoni Nyandarua Central to Olkalau constituency gaito two sub counties there is Nyandarua Central and there is Mirangini sub county ugakora agoni mashukuru ma primary around 68 of them agoni mashukuru ma secondary around 33 of them maigi ona no gukoretwo gya kana besha cia CDF uingihoya andu itu tweterere Mheshimiwa Kiaraho ambia thiku maundu mau mangi ni meguka gucoka njuge toguo mwarimu Kimani auga it is true no wega kuheana facts as they are. It is for the first time thini wa kalenda ya githomo besha iratumirwo actually shukuru itahingurite tam ya mbere tondu sakiro ni ya tariki 28 November 2025 na negwenda go correct handu Haruni Njoroge augire ati cia tumirwo 6,000 actually cia tumirwo 7,900 na magana kenda maigire 7,902 actually and 4 cents ogigitara ngone gutuire thendi na share itumo 11,122 ngiri 11
na igana rimwe ria 22 etondu first term ri ya cukuru yothe calendar itumagirwo half 50% ya kiria kirendekana na ugitora it was over 71% ya mbeca iria ciatumirwo na ni njuge hindio igitumwo ri mamenya grade 10 matiingirite ugo ministry yahuthirire data ya the previous year na ni ukuririkana grade 10 macoka kuingira gathoni ni kwageire na do initially gwatwikite mego place on computer o gatumuona guku yo gatumuona guku yo gatumuona guku gucoka gugicenjia o rimwe gwitwika riu aciari no maheo kanya tondu wega thori no igwa mwana waku ndagiuma ago kwanyu ni Kiambu athia gathomere ringi Taita to ni ku atwarirwo ni computer ni ku placirwo yo kaheo kanya uthia ngone Thika High School kuria Kimani athomithagia urie kanya ku wana ta muciari riu no amenya ni undu wa mugaruruko ucio ri na data eno ni yabangitwo uria guthiri wikora high school imwe ringi a receive more than andu ciana iria ina cio ingina weka receive a little bit less ukira data iria yuma nao na gwicien no hageire egathuguthugu kau mwana eguthie ku egucoka ku na thirikari ikiambe kiuga handu hatwambe tutume capitation ingireke twambe tweterere nigetha kwambe kugie na stability ya ciana iria cingira grade 10 na iria ingi ci form 3 na form 4 mwalimu Kimani ni arauga aga ndikana kabato ni gwikira aga switch nigetha guthomithia grade 10 aria marathoma CBE agacoka riu agithi guthomithia form 3 na 4 akamathomithia 844 but I think it's a short while tondu no kurage koli tooling ni turageretie kuga tuhana anyiti itemi thini wa ruhonge rwa githomo tooling iyo ni njega tondu ni githungu ya Kimani Muchoki University athia gathomea fresh kana ona ni ojoe thie gathomea fresh guthomithia chemistry na mathafu we have to continue we kali tooling yo uri rathie in anticipation that twatikia KCSE igiri no ya mwaka uyu na ya next year cithire tukorwo ithuothe twiki twi CBE ugo retooling yo no irateithia no aria no mataumite university trogire ru training yo shock okay university riu nigetha akiuma ni aramenya ndathi guthomithia primary ndathi guthomithia junior school ka ndathi guthomithia senior school Hindi Kimani mwarimu atwirite ati arutwo aria marauma arutwo arutani aria maroka gweka teaching practice ginyagia hinda riri marathomithio o mubango wa 844 dikie kana maundu ni magithiete macenjetie nigetha gugitigirira mundu ndekuma university ho hindi iria agirirwo gukorwo athomithitio mutaratara uyu oke ate nigetha ningi agathie mahinga magacoka wiki igire guthomithio maundu megi CBE it is the entire system tondu no amenya curriculum igicenjia ri na nikyo igure ya ruto it's not CBC it's CBE it's the entire system of education yabagiriria from ECD early childhood all the way kinya university eno taru ciana ici taru ci grade 10 remember by 2028 niga korwo igika kiranio kia mwisho kia basic education na for record purpose no ya gutheria tuge literally do imatina heo certificate meka kijisea tondu titore ru tumwe ugeka class itukaheo certificate ningi ugathi form 4 ugeka KCSE ukaheo certificate ingi ru riheagwo imwe all the way rio karikia grade 12 itoru ya grade 10 next year mathie grade 11 next year mathie the other year mathie grade 12 ru ugeka kigeranio kimwe oyo certificate imwe ya basic education kuma wuthi university ru gutire ningi me akena university ni miaka igana itatu ugo na university nacio ni ciagirire nacio cicoke thutha nigetha iraya sina tondu ru senior school ni cio ira mafidi na ciana na no mwaka makorwo magitwira atri nao mehariria atia mwaka wa 2029 kuoya ciana iria cikuma ki senior school nigetha na curriculum yao nao mame adjust nigetha ya line na ki na ciana ici irauma senior school he professor Mwetrai na kemura muthuri murata wakwa wa Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology na ni arajirire ni mambiririe kwaranaria na KICD othuru gukwendwa to university ntuge imwe to ciana ciothe itigathie Jomo Kenyatta igathie my university mo the University of Nairobi Kenyatta University iria ingi nigetha riu maikarethi kinya private maikarethi na KICD mone agoni concept ya mathafu ciana iria ireka STEM mathafu athoma kinyaha ni athoma trigonometry na athoma up to what extent in senior school kuma hauri ni athoma chemistry ni athoma organic chemistry ni athoma mutwetaga orthogonal matrices in mathematics ni athoma mutwetaga isomers in chemistry nigetha riu cieherio ki nigetha cikieherio university cikoro irathomerwo kana iria nacio itanathomwo senior
junior school ri ithithomwo ku university so that now we but nigetha no uguo wauga mwarimu uyu urauma ri nake akorwo aligned na curriculum ndathi guthomithia kono na bwana Wangenye maita maingi hindi ria tukoragwo tukiaririria ndeto ciigie githomo no na tugitaga nyitite mihaha na hamwe nao arutani no na tamu ino ikiambiriria kwa kuonekete kwina mihinga mingi muno no kwa hinda riri kuringana na uria ndiraigwa mwarimu akiuga ni ta maundu matina korwo ati na mihinga mingi ati ingikorwo ikireheire mithia icio nyingi muri tanyitite mihihi mukirora maundu uria marakorirwo magithie na mbere tamu iyo ya mbere ni turaheire mwana kana murutwo ucio kiria kiagirire guka ni maundu megie githomo to admit ni kurari na hiccups do ino wega kwaria ma there were hiccups particularly grade 10 na ni tondu maundu mamwe do no muhaka wekire kiratu no yetho igwe haria kirahihinya ni tondu maundu mamwe ndigwiciria it was foreseen na ograna mwaka wa 2017 2018 riria Jubilee government yacokire hinda ya keri he minister betagwo Amina Mohamed no abire gucagurwa atuike minister wa githomo at that time nigetha acoke ume Professor Magoha oerere nigetha rugo kiarikitie kinya riri rukuragicenjirie kuraingira bwana Ezekiel Mashomo na riu ria wiho Migosi Julius Ugosi Ugambo kaida ka minister ucio Amina ni augire atiriri tutihariirie wega go take off na CBC ndio yetagwo CBC nigetha acoke garuke witwo CBE tutihariirie wega ni undu wake tutitrainite arimu Kimanine uga haha digani switch arigura nigetha ka adjust wanyita wakeri tutiri na infrastructure cia kuigana tutiakite wa gatatu tutiramenya kana junior school yagirwo ni gukorwo igithie senior kana etigwo primary kuri eri wanyita not to take off you know together maudo things don't go wrong, they start wrong. I think ni twambiririe na ihenya muno tati korwo ni twa siroite hani ni maudo maya mamwe ntwagire kwa adjust na no hokire gathoni tugika atiriri witwika junior school ri igukorwo secondary iria existing ugikora ni gwiko infrastructure development ni muno iria thigia konyingi fiuma secondary maria mari kuo all of a sudden riria Kenya kwanza thirikari yo ile 2022 ugikwo public participation o aciari o ne makiuga atiriri mwana wakwa ni kanini muno ka grade 6 ndona ni I have a son ogwika Kipsea this year grade 6 na kwaria miaka iri Kenya ndigitikira kaume hau muci ati gathie kundu kunene reke gaikarange na nyina tuikarange na ko miaka iri 3 karicoka gathige kanene makiuga ciana ici ntutigwo nacio infrastructure yo the yake to existing secondary school ri igitwika riu ni cenjio riu ciakwo in the primary school no na ni paradigm shift resource nyingi muno ciathie gukigia na confusion kau arimu aria ma trainetwo mathie mathomithie me senior school ri gwitwika ni maume ni mathie primary cikicenjio rito igitwo comprehensive schools na makiambiriria bara na heads of institution to marauga ni ndungijatha ndi graduate wewe headmaster wa primary bare ona mugucani ucio ukiambiriria so kirigi direda kugania atiriri even in distribution ya mafuku nironire kinya mafuku mamwe meta yale magi matiri tayari kinya KICD gifuzo release circular I think dated 2nd March 2026 ya kuga twirei mafuku mari ya mutonete nigetha na ithu tumenye ria tuku distribute to ru ni kurigire ni atukwamba kuhe ni atutekwamba kuhe ugu kirigenda kuga ri ni kwari na confusion to get take off. But now this confusion was cured. Tonitwekire public participation mwaka wa 2022. Hedio ni dirika na gadari CC wa githomo Nyandarua. Na ni uria ni mokire minister tutatongoretio pana ni Professor Kiama uria wa University of Nairobi. Na tugika public participation na maundu mau ri makihota kwarainu. Oguo thaici uria tuguga gathoni we did not take off very well but niturageria kuhakikisha ithio na ithu tuhana nyitite mirohonge-ini rwa githomo ito twina parents association twina kesha twina kepsha twina kithawa twina kiwota group icio ciothe nitukite hamwe even including retired teachers nigetha tuhote kwaraini nigetha hari haji korwo ni hathukire ri nije tutigakirimeini hau tuhote guthie na mbere na Wangenye ndironaga report yarekereirio ni UNESCO igi maundu ma githomo na gugatwika bururi wa Kenya guoka ni uhoro wigi ciana iria ciagirirwo gukorwo igithie cukuru gukorwo ciki access githomo mbere muno gukiringithanio na mabururi mangi maria mari gitaro giki kia Afrika ya irathiro hihi hindi ria report ta ici cirauga
mwana wa Kenya ena mweke ucio wa guthoma ni maundu ta mariku macio turarora ni njoi mabũrũri mangĩ mangĩigua haria Kenya turi na maigue no turanegena no marigwo ithuĩ tũgwĩka atĩa ni maundu ta mariku macio maroragwo nigetha kuona wagĩrĩru wa gĩthomo thĩinĩ ũtari wa bũrũri ndu igũkiwa woni ni uri njaci tondu arĩrĩ kwaria ma and let's be sincere also Ogeretru Teacher Service Commission is the single largest employer, not only in Kenya, in East and Central Africa. Single largest employer, meaning thirikari ya Kenya yandikite alimu aingĩ muno. Right now, Nakemani will bear me witness. Kwina alimu more than 450,000 employed teachers by the government. Wakeri. Kenya is the only one single country amongst, I think, another one, I think South Africa or another one, a contributor out of its recurrent expenditure almost 30% to fund education. Gathoni budget ya mwaka 702 billion chirathiro hongerwa githomo. Duitibesha nini icio tugiciweta kwaria magathoni na ni kura anticipate ona tugithi gukinya githurano giki kingi gya 2027 2020 na kuugu we may hit 1 trillion in education sector. Ni kuonania atiriri Kenya ni igeragia muno gukorwo igifandi maundu ma githomo na no umenya ona ria President Kibaki way back in 2003 dari kamundu kanini riria introduced free primary education. Kenya president wa America wa retired agetagwo Clinton ni augire no ende kugeithia Kibaki na guoko, meaning we are serious in funding education. Tutigenda against issue cieherio kiria tungenda ni to enhance more to tukire turakinya ho no ririo raigwa UNESCO ikiruta report ta icio na KIS Kenya National Examinations Council haha South Sea their headquarter the CEO is my friend yetagwo Dr. Jegere aranjirire ona mabũrũri maingĩ ni mokaga ku benchmark na magikinya makabuku kigeranio gya Kenya because it's so much enhanced eri tweheretie maundu mangi marakite guthukia githomo ma uici wa igeranio na andu which to me maundu ta mau magirwo ni gukorwo tutekumaigua tondu ni twahotete kumeheria ndui maracokire ninje kuma nako rita ringi uguo kiria ndirauga ni atiriri UNESCO report it's true Kenya we are very much twibere muno maundu ma githomo kiria tungika ri ni ati gains iria tumikite thini wa ruhonge rwa githomo ikinya infrastructure development rwathi CDF tarugwitwo kuuro igwa orukara ugakora irathi ni njake na mbeca cia CDF kirathi gako from scratch gikarika na igakona standard ni igitiga gyako ni igicike atia cimomoke ugathi hau hangi ugakora ni twandikite arimu kuigana no tuliona shortage no tukwandika mo na no amenya population nayo ri no ireka atia no irabatira na niguririkana he body itago AFTRA is African Federation of Teaching Professions Regulatory Authorities in Africa. Head marekite mushemani and I happened to attend one of their meetings. Na ni marauga Kenya is very progressive. Yes. Na ni sorry ni gutinia no na twacokereria tukwambiriria hau ha AFTRA na maundu maria urakorirwo kimatha kuma ku no kuhinda riri twitikirie twambe tuikirie ni ngatho mwiroreri ni guthie na mbere na gwikarania na ithuĩ ino ni tabarĩra ya uge wako. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia sisters kwa convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda $500,000. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenikatani boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Hihi we hau ugetha handu ngigithia kana handu ngikara
Goko mwena wa Nasho Kikuyu twena broti cia 50 by 100 iririganite na barabara ya Ngong ogithie Suswa Kikuyu mwena wa Mekoyo-ine. Thogora ni mufashirire na no ciringi 420 wari ha cash kana urihe na installment wambiririe na deposit ya ciringi 30 balance urihage o kahora na mieri 12. Kwerirwo githaka gitigunaga mumi kigunaga muki wegire broti ya kukuma kuri ithwe tondu iroto itietagirira. Tuhurire thimu 0716 373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. I remember when I was in class 6, the headmaster at our school sent me home to call my dad because he wanted me to skip class 7 because he thought I was doing so well, I didn't need to go through the full 8 years. So I knew at that time I was academically gifted. And so I think I've been taking advantage of that. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ni twacokereria ni ngatho mwiroreri guthie na mbere na guikarania na ithuĩ wa kamwira tucokereirie ndereti-inĩ reke twambe tuigue uge wa muikari wa Kirinyaga akeraniria na mwandĩki wa mohoro ugwitwo Boni Thuku. Gathoga kwa mukira mwena wa studio togwa akorwo gitariria ni matwe county namba 20 neno ni county ya Kirinyaga na kuria tuko tugithikiriria uge wa aciari makoro magitariria ati kuona ati tamu ya mbere ru ni reketie gutirihwo ciana na makiria a grade 10 ni makoretwo ringi mamukirite mabuku uri thirikari ikoretwo igitariria kana maundu makoretwo ati tamu iyo na ringi mauge maundu maria mangienda thirikari ikorwo igikinyaniria nigetha githomo na mutaratara-ini umweru gikorwo githi na mbere twambiririe na maritwa na unjire kuringana nawe thirikari ni kinyaneirie mutaratara wa mathomo mweru. Ba maritwa njitagwo Wendega Moroso kuma itura ria Mutito kana kia Waruguru na ndi muciari nima kwina thina wa mabuku ma grade 10 ni tondu thirikari eti akorire kibanga mutaratara mwega wa gukinyaniria indu iria ciaraniirwo ikinyanirie mutaratara wa kithomo kiu. Still mathina meko mingi ni tondu aciari makorirwo matebariirie no thirikari vile tebariirie kwina thina wa mabuku kwoguo thirikari itangitangikira undu ucio then kithomo kiu gikuthi kithukite ngoria thirikari ikio cio undu ucio ni benya muno vile uboro wa capitation ya kutoma ciana ici ithomo ega no stiro no iracerero kwoguo tukori minister wa kithomo agerie bamwe na thirikari uria meguteithia aciari matige kinyamariko na gitangiko. Ni kathoreka tunyitane na muciari ungi nake akorwo agitariria mathomo makoretwo atia tamu iyo ringi aciari ni makorirwo makiona mabuku na arutwo makoretwo makiuga atia micini. Ba marito makwa njitagwo Mugwa Gikombe kuma Gisugu ni tamu ya mbere ya thira ya grade 10 undu wa mbere kithomo kitu tiramenya gikaumirira ko tondu ikoretwo na challenges nyingi muno. Undu wa mbere gutie irathi cia kwigana wa keri thirikari itiratuma capitation ya kwigana iratuma tubesa tunini. Undu wa kathatu ni challenge ya mabuku gutina mabuku. Undu wa keri kithomo giki ni costly muno tondu wakora mwana arathoma boro wa miako gutina material wakora mwana mwena wa engineering gutina kundu gwa gwikira practical. Riu ni tukuria thirikari invest mbesa nyingi muno uboro wa kithomo kiu tondu kithomo giki fia ya muciari ni turarigwa gikaumirira ku na gikarikirira ku. Ana ni iratere tamu thirikua ta ya tamu gute undu mareka mekarite ku cukuru makiriaga muthere na ngima. Riu tukoria thirikari tondu ni maratere bindene na muciari no arari babisi bo tukegwe tukibinyiririka. Ni tukuria thirikari ono gikaburi ereka bururi unde wibotete wambagirira na kithomo tondu no nginya twikire mbesa nyingi mwena wa kithomo na kithomo giki gia kumenyererwa in future generation nyingi ya ciana ni kura
ngatho ucio ariguo uge wa aciari kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga na arĩa makorwo makiuga atĩ nĩ manokorwo maũndũ matinakorwo makinyanĩra no makauga atĩ marĩ ona mwĩhoko atĩ tũgĩkinya tamu ya kerĩ maũndũ nĩ magũkorwo mathiĩte na mbere na gũcenjia na rĩngĩ nĩgetha mũrutwo na mũciari makorwo magĩtwarana na njĩra ĩmwe na ũrĩa ministry ya gĩthomo ĩrakorwo ĩkĩendekithia na kũrĩa maugĩte atĩ nĩ marenda thirikari ĩkorwo ĩkinyanĩria mathomo maya o ta ũrĩa ĩkoretwo ĩkiuga. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩcokia mwaro mwena wa studio njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho mũno Boni wa Thuku nĩ gũkorwo ũkĩaranĩria na aciari acio kuma kũu mwena wa Kirinyaga magĩkĩruta woni wao wĩgiĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo. Bwana Wangenya tũtanathiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio reke ngũhe kamweke ũrĩkĩrĩrie kaũndũ gũtwĩraga ũhoro wĩgiĩ AFTRA. AFTRA nĩ African Federation of Teaching Regulatory Authorities na nĩ body iria ikoragwo ikiregulate maũndũ ma teaching profession. No, teaching is a profession. O tawatho uria na ithu tukoragwo na Law Society of Kenya regulates the professional practice of advocate. Riu ugakora neo ikoragwo ikirehe body issue ciothe thĩinĩ wa Africa. So thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya we have Teacher Service Commission which doubles up as an employer na ni regulator. Na mabũrũri marĩa mangĩ riu ngĩrora mabũrũri ta Ghana, South Africa, Nigeria, Zambia, even our neighbor here, I think Tanzania, ukoraga employer ni tofauti na regulator. Tona ithuĩ ningiona tuhana ta mawakiri. Ukoraga mawakiri kwĩ mandĩkĩtwo nĩ judiciary, kwĩ mandĩkĩtwo nĩ attorney general. No regulator ni ũmwe, Law Society of Kenya. Na niwe tu regulator standard of professional practice and ethical conduct. Ngoda kuga riu ni undu wa enhance kiuria kiugo kunjuritie na kiugo kiu kimani atwirire ati riu arivocagwa gaga switch nigetha thimo no tukauga nigetha icoke university yuke riu na gukunja na nigetha mwana othe akorwo na access ya githomo regardless kana arathomera private kana arathomera public esiri no ikiandikiria arimu aria maragika atia marathomithia public ukinyira mwarimu uria wa private totiwe mwandike totiwe mwandikite kwe arimu angi mathomithagia na BOM anyita mwarimu ucio ri although ni registered ni TSC no irimu ningi ni kumukinyira muno takimani tokimani andikitwo ni TSC uguo na twana tanyitite mikire tura propose kana ni kugie na we separate the two. Regulator akorwe kado na employer akorwe kado. Tona ni kuri county governments iria ciandikite arimu anathari. No na TSC ndingihota kumakinyira no ni weredwo imaregulate. Nigetha demarcation iyo ihote gukorwo igiteithia mwarimu kana arathomera private school, kana arathomera shukuru ya thirikari, kana arathomera nathari ya county government, kana arathomera BOM, kana ona arathomera muci online. Akorwo hena regulator arora mwarimu ucio nigetha ni undu wa professional practice na curriculum ne afuata uri hana to mageka kigeranio giki kigeranio kimwe. Thegi muno Ndungu Wangenye. Reke kwa ihinda rĩrĩ tukorwo tũgĩkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Haron tondu ndirona ona mugeni ũngĩ ũrĩa tũgwetereire ni arĩkĩtie gũkinya gũkũ studio. Haron, gatho muno gathoni ni gututerebaga muri na Bwana Wangenya na gututwara kinyagia matũra-inĩ na gutumenyithia uge wa aciari na anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo. Toguo atarĩria ndagĩtarĩ Maina wa Gaithuru ni arĩkĩtie gũkinya nigetha nake tondu no mwandĩki munene wa aciari Kiambu na gatagatĩ ka bũrũri atwĩre hihi aciari makorwo makioya tamu iyo na njĩra ihana atĩ tamu ya mbere thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo. Bwana Maina kwerote kwega muno na joge muherano wa guciarwo ndimo maundu-inĩ ma aciari na kuacha-inĩ hĩndĩ marakihinga cukuru nacio barabara maũndũ makĩrutire ngari ciothe nja nigetha magĩre ciana itana geithia nĩngwenda gũruta ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya harĩ mũndũ mũrata wakwa ũrahurũkire na nĩngũciĩra thikwo mũthĩ wĩtagwo wa center wĩtagwo Karaba mwana mũrata wakwa mũno ndinahota gũthiĩ na family kĩoe ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya na arĩ o mũrutani ona arĩ o mũrutani atanaingĩra ũteti na kinyagia kũrĩa bunge-inĩ ya Senate arĩ chairman wa kamĩtĩ ya gĩthomo so no nĩ yagĩrĩire rĩu akĩhurũka ũhoro kĩmama gakuraga na nĩngwenda kuga mahinda maya nĩ mahinda maritũ mũno na aciari nĩ maria wega mũno makĩria na tigano wa Ngenya ndaigua kiuga tarĩ kũndũ kũngĩ ikaraga rĩ nĩ kũru mũno tondu maũndũ maya marĩ thĩinĩ wa thĩ gũkũ thĩ
Kuria gwetagwo ngiraũ. Kuria mundu kunyaga gutu agathikiriria. Hey, kuu ni kuru. To tari uguo ciana ri ireka pathway ithatu. Na gucio Kenya ni uguo ithatu. Na riu ri jambirie ha sports. Riu tari mwana ngirwa uri ukurega sport yorio kuruga ni gwika atia ri. Uti nari mathomire maundu macio exactly. Na hau hena gathina. Hau hena gathina na kiuga ati kuni maundu mataraonekana. Tari uthomithia wa ndege ri. Iguthomithia ndege. Cukuru ile cietwo C1 ri. Ciahirwo guthomithia ndege hakui ciothe. Ali mu aviation ni na Kenya gutana igana. Tondu niwe uramenya kiria maundu macio ma professionalism ri. Mwalimu arahayo cukuru ya private umwe. Igio kai guthomithia Hawaii ni Sunday. Yo ni aviation. And that is what is the ground. Na thirikari ndĩharĩirie wega ona maũndũ macio manerwo atĩ aciari moigire ciana itigwo primary rĩ tũtiaugĩte ũguo ithuĩ twakĩna ndũ cia itũ na twaneanĩire thĩka na twaugĩte ciana icio itwarwo kũrĩa gwakĩtwo cukuru macukuru marĩa makĩtwo nĩ mũtigaire makohana kwa mĩhoro rĩ tondũ gwa thirikari nĩ yaharĩirie wega no thĩinĩ wa Kenya rĩ kũrĩ biacara ya ungumania nyingĩ mũno na ingire guthini wa githomo kindu giothe kenda kuyuri kiyagiro thini wa githomo tondu irathi icio ri cekire itari na andu riria kuria ciana cihinyanite na itie na maundu ma guthoma itie na laboratory tawita wicirie mwana agithomithio laboratory na kanyitira na ndanaugo ringi hangauga ati kanyitira rigaetwo niko garetwo Bunsen Bana wakenya na utayeta watana ikuyo tondu ndiuye no riu gwiciria kwina thina muingi makiria muguturauga itheru kando na maundu ma magikando tondu ona mbeca cia tumirwo rauga ri cia tumirwo 7,000 itigwo cia guru tumo 7,000 cia guru tumo ciringi makiria ma 15,000 11 11 kana gutama ore cia guru tumo no cia tigiro icio ni yagutura kwa cia githire tondu icio riu ndio kwa cia thire na cia thire ri ticokaga na riu mbere yo ri kwa na mbeca ingi nyingi citatumitwo riu thire ra thikari naguo wa githomo ri ni kuri waciana ri muingi muno makiria na itheru ria muthemba ucio ri ni itheru ihunyuku tondu wa riri muciari ni araiga maundu maingi muno makiria ta tuge ciana ya thoma computer thirikari ni yamenyaga ciana ya thoma computer koguo ri ciana magure laptop niyo ni ngurite tondu ngine mwana wa grade 10 ni tingano ndiraheana riu koguo ri kwina mathina maingi muno makiria mabuku macio ri thirikari ni ngiharirie no menye ti horo wa mate mabuku macio ni mathondeke ri ni kwaga magite ri thukuru cia andu kiumbe ri cikiena mabuku aciari makirwo magure mabuku tha ici maciari maragura mabuku makora maria ma private athomithia arafu go mwalimu akuga haha ri mwalimu arauma kirathi gia form 3 acoka ikingi aya ri metaga ni facilitator mwalimu ni kumaria riu hari undu rathi na utari na mwega na ni ciana iranjiria riu iranjira atiri arimu amwe ri matiramenya ku facility ni gwika atia marathio na matiramonia uria kindu kau ito ku facility ni kuonia mundu ino ni njira iria wagirirwo ni guthiira na ithabu riri thiaga na principal ino ingi riu hiri magathi riu arimu mareka ugwa mwe aria aingi mareka atiri magathi makahe ciana wira magacia ku facility ni kumanengera wira na watikomonia ciana ni ya complain ciana itronio ria kwagirire na ucio ni kaundu ucio ni mugambo wa mwana wa cukuru ingithi ndimwite yao keuge o uguo riu koguo ri ari mwana wacio facilitation ni makundi gwe kuri touring ingi mathomithagio hanini hihi ri kuri tool guthomithia mwana ku facilitate ni gwika atia twali university ri ni kuri facilitation no mwalimu ona agitwira maida maingi koguo nona ugacoka guthi guthoma ibuku ringi wakona ibuku ria bot kana ria ringi ugathi wagithoma ugakiona wakona horo wa uria thi ituma mundu athie wakinya ukaga kugwa ri ugakionio ni atia indu ndimenya gukua mauta macio na ikuyo riu koguo ri hena thina munene muno makiria bwana Harold na thina urarehwo ni thikari itu ukorwo ni ikiraga itheru thiini wa githomo ni kihego mbeca na itithii kuraithiaga mbeca nuthu ya cio kuraithiaga tondu kwina thire muingi muno wa billions ya mabeca itaheanirwo thiini wa cukuru riu na ramaka muno wa Kenya kiwa ni gukinya trillion ni cia kinya trillion ri kigayagwo na gatagati imwe igagithie kuithiaga na icio ingi igagwika atia igagwikinya cukuru riu ngwiciria kwagi ndagitari Maina Wangenye araheana mawoni make ta mutaramu wa githomo ta mundu wa thirikari
kuonga ndamuongerera ona ndirauga wa Kenya ni wa thirikari no ndiro makona ndwa thirikari ero ugyo riu ni urathiria we ari ha Kenya ari ha ni akuga kande gutumwo to ndindari ore we thini wa thi ndi na uno wa Kenya rari oro wega no riu ndauga ati ndiga na wa Kenya ndo rakire ha ni agukiuga kana ni gutumwo but uria kuhana atiri ground ti kwega aciari ti akenu tondu aciari mongeirwo murigo na makongerwo njoherera tondu ria wathi cukuru ero kugura ibuku riu ataciri maragia na wagi mucemanio rathio riu terathirwo ya kuhinga cukuru makihingo marira gwatiri mugwika uguo ithu twaire ciana nyingi thirikari yatari mabuku 50 hari ciana 500 riu no gigiona uguthi matikire mathako no menye kwita cukuru irahingo kwanja menye kwi cukuru itagirira ciana tondu riu ngirwo ati wathomithio ndege ukanegerwo nduthi ukerwo engineer nduthi ati hana ya ndege na nduthi no yombuke ri you see that is impractical uti undu wama riu ta swimming ri tucoka thirwa mathako ri ciana igatoro kundu gutira swimming cukuru ya mwana thina kure kwa sports riu ciana igatoro handu nyakini ikerwo ciketari guthambira irathambira ndona giu ni guthaka na ciana citu tondu kwina gap nene muno thine na maundu serious macio muno tondu ciana icio kwa ni iraheo kihoto giacio na ni kihoto gia ciana kama na wikatia guthoma mwai wake vakigitangatha free education ni twai nake ta hoguo na mwarimu kule Jamhuri High School niguo heanire uhoro ucio twarigeni nake uguo na riu na mwai wake vakai na wendi mwega muno wa bururi uyu no riu ndawa mokire thutha othe ri ona maria athomure mathomete ri matie na wendi mwega wa githomo tondu githomo kai no korwo utie thire wa githomo utigitwo githomo ni kiheo mbeca ciothe tugae kwira thire wana wa kugura miciga tondu miciga tutirakini muno twana tukirwo twinayo tugetheka ciana cia mbeca uhige ciana cio higa ri thikaga no thunduri ona igihota guthondeka miciga kirimi ya ukirera ki ira ikuo koguo thina witu ni tondu ithuĩ turathomithia na kindu gitari kiama biu koguo ngwiciria CBE ndirakinyanira undu aciari ngiteithia ciana wega na ndu gukiona tondu ciana tondu twikire thini wa grade 10 tuone hihi makirikia ri ndu mateka igirani mareka assessment na uguo uga ni horo wama ciana icio ri ikagena certificate grade igithie grade 12 no ikagena certificate ya mbere icheke na certificate ya mbere ri ngwiciria igakorwo igitwa Kenya based something yugo tondu kindu based ni kindu gikiri practical riu ngwiciria no nginya tugerie tuone ati ciana ni ciathomithio na njira ya yagireire na thirikari riu kwa hingo ri ithondeke mabuku ma ciana tondu ciana itina mabuku ma kuigana na ciana hiyo idio ringi hothe yendekana wakorwo ntoria thirikari yambiriirie mubango wari wa tablet wari kan tablet ni cia no cukuru riu thirikari na riu gure thondeke material ciothe yendekana cukuru ri ni iheanwo mucerite kugena murigo munene tondu muceria no gete akanoga na ciana icio ri no igure ciana ikiro ithita na uniform cukuru na riu ri kinya rega muno ingenda uhoro ucio wa uniform ri uthire ona ko mona ri hagwo gatambaya gatune akerwo ni ko uniform ri cukuru na tukamenya ciana ucio wete gatambaya gatune no wa cukuru na ro uniform tena wekireo important no mucerete kuigirirwo ki murigo wa uniform ucio ke uririkana murigo wa uniform uigirwo ni arimu kaigirirwo makagia na mundu gatuka gake riu gatuka kaigwo kona-ini ya cukuru haria riu kaigwo gatuka kona-ini ya cukuru ri mwarimu niwe mwene ndukeyo no riu rero thi ugure nguo kwa arangania ona guku duka-ini no tugikigota duka cia mundu no mwana rero thi ugure nguo hana ndiogure nguo hana ugakora hayurire ciari ona kwari na bitikana ne muno hindi ya kugura uniform tondu mwero muthie duka imwe andu akuma ku thie duka ine imwe riu hindi yo ri kengwire ni ucio ni ungumani wa iguru muno mwarimu hindi yo ni mwikire kindu muhuko kimuko wa thutha riu we mwarimu atu uti undu ugite no kara hana thini wa newsletter ya mwarimu ri kwito thiugure nguo kana kuhithitwo mukerwo kana mukahurwo thimu kana undu ungi ukona ungumani wa muthemba ucio ni murimu riu ngicoka uthie tariu tuge githomo ni giatu na nekone hahe na mwarimu wa cukuru icio cio comprehensive school no ndimuria atiriri githomo ni kiafuri no mwana akiingira grade 1 kwina mbeca itagwo admission fee mbeca na thirikari ni yuwe na thirikari ndirumagira mbeca icio mwarimu athia na mbere gutia admission na nini muno makiria ri ni grade 5 ugakirigwa atiriri thirikari maundu macio riguo gukura ihu thirikari ri kaiguo kwayo gucoka kwiha wakinya kunyita head teachers na ageo na mekagirwo mbeca ciao thimu-ini tondu guti ndikora marithiti head teacher tagia mbeca igatumwo thimu-ini yake kana kaikoo ni secretary wake na guti marithiti ona nguria ciari othe na akoni marathikende magucokia muge guti mwarimu andu acio makarekerio meke maundu macio riu maundu macio mangirino ri tondu aikorwo antu gathie Singapore na Singapore muthenya ngenda ugira kone githura ini tungikinyete ri
aciari no nginya makorwo nĩ ungumania na wathira thĩinĩ wa cukuru citũ na nĩ kuonekana atĩ gũtirĩ na kĩndũ ona kĩmwe kĩrarĩhio mũciari gĩthomo gĩtuĩke gĩa tũtũ. South Africa kwana South Africa ũngĩthiĩ South Africa rĩ kinya irio kinya kĩ gĩthomo nĩ kĩa free. Gĩthomo ũtĩ mwana kĩndũ mũciari ndagwo rĩu cukuru ĩno cioka ndagwo na kurokire tap to it thĩinĩ wa cukuru cia comprehensive schools rĩ ũkona rĩu rĩ aciari nĩ marathire wegega no na kwĩ mũciari ndangĩhota kũrĩha ciringi icio 5 cia tap to it. Rĩu tuonere atĩ mwana wa mũthĩni nĩ arorwo thirikari nĩ ĩheane irio cukuru na thirikari ĩheane gĩthomo gĩtuĩke kĩa tũ kuma angĩkorwo tũkwenda bũrũri witũ ũgakinya kũrĩa twĩragwo gwĩtagwo Singapore na ndio nĩ kũrodi ndathiĩ rĩ rĩu angĩkorwo tũgakinya hau rĩ no nginya na ithuĩ tũthondeke atĩ mwana ũyũ nĩ athondekwo na nĩ ohiga tondũ ũthundũri nĩguo gatwa bũrũri witũ na mbere ũthundũri na nĩ gĩthomo gĩa CBE nĩ gĩthomo kĩegemaine na ũthundũri na gũthondeka maũndũ gũtwara na maũndũ makĩtwo mabũrũri macio mathiĩ na mbere ona ũgĩthiĩ nĩ akorwo nĩ Australia kana kũrĩa kũngĩ gũthomera gĩthomo kĩu gĩa CBE competence based rĩu mwana no nginya athomithio na akorwo mwana ũcio nĩ ekirwo ũndũ ũcio na wĩ ngoro-inĩ yake rĩu ngena placement ũrĩa yekirwo rĩ yekirwo o ta ũrĩa gwekagwo tene tondũ rĩu mwana kũrathire kũrauga atĩ mwana nĩagĩa na EE1 mwana nĩagĩa na EE2 andũ acio EE1 EE2 rĩ maũtwarwo cukuru ĩtagwo C1 mwana ũyũ watwarwo C1 rĩ kũrĩa atwarwo cukuru ya C1 rĩ gũtirĩ na kĩrĩa endaga gwĩka githona mwana ũcio nĩ kĩrĩa kĩroto gĩake kũrĩ handũ kĩahotomio koguo ndingĩuria ona placement ĩno ĩngĩ gĩkwo rĩ mwana agathiĩ kũrĩa we ethurĩire cukuru athurĩte na gũtikagĩa na ungumania ona mũnini tondũ rĩu ungumania harĩa hokĩire bwana Harũni ndĩki hau rĩ nĩ atĩ rĩu mwana kwambia gwĩkwo placement yambia gwĩkwo na nĩ njogoo rĩ wona rĩu mwana kũrĩa athiaga tiguo athire aciari magathĩnĩkire mũno aciari marathĩnĩkire aciari manogete tondũ mũndũ athiaga cukuru ĩno na mwana nĩ mũhĩtũku koguo no njũrie hapo tata ũcio thondekwo wega nĩgetha mwana biũ akaheo cukuru ta ithatũ o ithatũ ti 12 cukuru ithatũ tu na cukuru ĩmwe ya icio athura ĩna gĩthomo kĩrĩa arenda na agatwarwo kuo hau nĩho hangĩteithia bũrũri witũ. Tareke ngũrie kĩũria o hau tu na ũnjokerie tu na ndagĩka ĩmwe kĩgemaine na ũhoro ũcio wa transition kuma grade 9 gũthiĩ grade 10 JS gũthiĩ senior school mũrĩ aciari mamwe ma mendekithia ma MDGs na SDGs nĩ kuga atĩ mwana access gĩthomo gĩtagwo universal basic education nĩ turahotire gwĩka 100% transition tondũ ndĩrauria ũguo tondũ nyũmba cia mohoro ta gũkũ Inooro TV na kambuni ya Royal Media he ũhoro twekĩrĩire hĩndĩ ĩyo arutwo marathiaga secondary senior school na twekĩrĩire gũteithĩrĩria kũmũrĩka arutwo arĩa makwamĩte mĩciĩ-inĩ mahatĩte nĩ ũndũ wa wagi wa bithi uniform na maũndũ ta macio na nĩ njũĩ nĩ muonire report icio mũrĩ aciari nĩ mũraigua ta twakinyanĩirie transition ya igana kwa igana gũthiĩ senior schools nĩ tuge transition ya igana kwa igana rĩ ihana maraci ndui maraci mangĩhakwo makĩtararĩka kũndũ guothe magĩtuĩka mũndũ thĩ na igua makĩnunga na nĩho waiguire president auga atĩrĩrĩ akĩheana mwerekera arĩ barabara-inĩ akiuga atĩrĩrĩ mwana rĩ nĩ athiĩ cukuru o ũrĩa ahana na akĩra macibũ make metware ciana cukuru nĩma kũrĩ ciana ciathiĩ cukuru na no government cukuru imwe kũrĩ cukuru cio irĩ ciana ũguo na igĩthiĩ na ikĩmahe kinya uniform kũrĩ cukuru cia na ũndũ kũrĩ cukuru ciekire wega no rĩu ciana icio rĩ rĩu tũraria mũthenya wa mũthĩ rĩ wakorwo ciana 98% rĩ na nĩ ngakwĩra rĩrĩ ũka hĩndĩ ĩngĩ tondũ no tũgũgĩtwana tũke hĩndĩ ĩngĩ rĩ rĩu 98% yo rĩ yarĩ cosmetic yarĩ gĩtamaraci ndĩakinyanĩire na nĩ kwĩna ciana nyingĩ mũno tha ici ona cingĩrĩte thĩinĩ wa rũhonge rwa gũtwara nduthi na ti ũru na rĩu mwana ũcio rĩ ti tondũ ti kwenda gwake athiĩ tondũ gĩthomo gĩake nĩ kĩahotomio nĩ ũndũ wa wagi wa hinya harĩ mũciari wake koguo transition kĩrĩa gũthiĩ igana kwa igana rĩ itiakinyanĩirio na nĩ igũthiĩ gĩthiaga thĩ ũrĩa tũgũthiĩ na mbere tondũ aciari magũthiĩ ciana icio ciatwarirwo cukuru kĩa hinya rĩ tondũ nĩ ciathire rĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ rĩu rĩtarerwo ndũgacoke cukuru ũtarĩ na mbeca cia cukuru koguo na mũgũcoka oro hau wĩtarwo media nĩ mwĩka wega mũno mũcoke oro hau mũkĩre thirikari atĩ ciana icio rĩ mũtigĩcihe mbia na tondũ ta CDF ũngĩrora rĩ na niĩ ndirĩ bũrũ nayo rĩ CDF rĩheanagwo na kĩmenyano gĩthwo nĩ gũkĩrwo ceki tũtagwo cukuru tondũ ceki icio citiahetwo mũndũ wĩna mwana ceki icio ciahetwo mũndũ arang'ania athiĩ agerie kwendia agĩe na mbia na rĩu koguo rĩ angĩkorwo gũtikũgĩa na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa maũndũ macio
gukinyiria muoroto witu wa igana kwa igana mwana wa mutheni athome ta wa Gitonga niguo kwira hinya muno uko tare kuhamba kirima kia Mount Kenya ukiura mbura koguo no nginyagia tugie tuguci thirikari igucie thogithi ciayo nigetha kugie na mwerekera wa mwana wa mutheni na wa Gitonga othe tu ne guti montana thie kuma grade 1 kinya grade 9 gutwekete kuma grade 1 kinya grade 9 hati mount athomire na tugere basic education kuma grade 1 kinyagia grade 12 koguo mwana wothe ahayo mweke na ni undu wa thirikari kuheana mbeca ciganire hari mutheni na hari Gitonga. Thank you muno ucio ni mugambo wa muciari nikio raigwa akihiuha muno ni undu noe wina mwana kuria mucii na noe oraigwa muhuko wetio kanyamu akamenya ni oretio ti mwana oretio ni ngatho muno Ndagitari Maina. Mwalimu Kimani uhoro wigie mathomo maria maraheanwo kuria thiini wa colleges na university kuria aria meguka guthomithia mathomo guku mwinao mahana atia ni maratwarana na mahinda kiuria kiu ni gikuritio ni Gathoni na oria bwana wa Ngenye na ndaigwa wahiuha muno uhoro ucio. Thank you. No mbere njoketie kiuria kiu ni ngwenda kwira muciari atiriri ni ndia okay hakwa gite giakwa ni gia gutetera arimu niguo tukiuga horo wa uniform tutie kurora uria mwalimu aroya mbeca kana uria mwana biashara aroya mbeca turore kaundu kamwe countries against na standard uniform but purpose itu ya uniform niki ciana gukorwo cigananire ciothe tondu wana twero mundu oke na nguo kuma muci heo mari ukana na thuti na ciana ici age yao is Gen Z psychologically mwana ucio ari intimidate uginya tondu nguo ciake ni njikire kiraka thaici mekira uniform ciko maigananite no riu turionaga aciari mari ukana mwana na kiraka tura affect mwana okay psychologically na kaundu maybe kangi ka muico ri ndora ingenda gucokia kwi Dr. Maina uga horo ati mwalimu amwe matiramenya uria mareka being mati understand being a facilitator niki no nyende ndimwire arimu ni mamenya ni matariirio na ni andu athomu ni mathite university magathoma na ruke aciaria mathomire aigire ma 84 riu aria mena ciana tha ici ko marenda mwalimu athi haria ciana ici ni cioi mwalimu uriekaga koguo niguo marenda riu tucenjetie kuma teacher centered tugathie student centered being a facilitator ni mwalimu athie anengere murutwo athie eke kaundu mwalimu no kugeria ugakumu supervise kaundu kanini na nikio tugithomithia content mbere ri tweragwo uthie thomithie ucoke ciana ciuria cieke riu tureka kindu kiretwo inquiry question we mwalimu uramahe ciuria nigetha hote mwana ahote guthoma gwivumbria riu eko ndahota guthoma mwana ale muguthoma niki tondu mafuku maria twina mona ico cia twina ciuri ti njiganiru tondu nyingi taru meragwo atiriri ifuku nyingi nagira kamwanya ga gukorwo tugithurima mafuku na mafuku akaragwo gukorwo na ka link eragwo ati mwana kerwo scan ka link gaka uthie ngetha umenya riu kaundu kau niko kahata kumwira ki uria agwika ngetha mwalimu wao kakamwira link no wona haha uguo ka video wako ria kahiana na hiana riu mwana akoria kiuria kuma hau video no ka video ni kau no ruda na facilities koguo ti arimu marare mote horo go facilitate ni tondu resources ni constrained na mwalimu okakurorwo ri taru he andu marokite semester kurora ya gwitu thukuru kurora ya CB na mati to gwitu mana baadhi ya bururi wothe goka kurora uria CB ra implement mwalimu no nginya implement CB uria yagereire nike njoka kiuria giaku kiwanjuria na ni wega kuga ciana aria mara prepare arimu aria aruto ama prepare the university nginya umuthi marathomithio mara prepare guthie go implement 844 okay nie the head of subject department yako ya computer li ndarehero murto okay tamu ino mwalimu omete university okay ndimunengere ne moe maheagwo most of the mahe form 3 na form 4 tondu murto ne kiria ndari aragia na experience ya walimu koguo nayo umuciari ndungienda mwana waku wa form 4 aheo mwalimu wa TP teaching practice koguo to maheaga form 1 na form 2 riu form 1 na form 2 tondu matire hoi twina grade 10 riu murto uyo aniarokire January na ndari horo ria kwi ground wa mbere ndo ifukuri yake ria thondeka lesson plan ginya university imuhete name administrative details alafu marandika subject
Ege makandika topic, subtopic. Na riu mu ndira icio ni cia 844. Icio ni cia 844. Riu yagirwo ko in a learning area at Strad, Substrad. No riu ni hayo kuria university. Oke ni ndimo supervise na ndimo ni guthoma. Koguo na university yagirwo kuri harimu tondu riu knowledge kare kanini twekirwo retooling. Maroka tukamacenjia tukamera riu ino yagirwo korwo iyo ni merito na ndama interact na waranga moria makanjira twerirwo muhiuko twathi tweke CBE na CBE ni twacenjia te maundu magacenjia but for the time being mara prepare okay uthiuke mathi maka implement 844 koguo university cito na onagicokera direct wirare hwai ndirigwe Dr. Nyangala wa higher education akiuga ati mara oya andu 10 lecturer 10 o university nigetha mathi magathomithie nao meke ga short course mathomithie lecturer aria meguku no kaundu kaya ithwe moyikuyu ri atengeraga gwatuka university magikete maundu macio tene riu marenda gukorwo ku implement CBE riria ciana ici cie miaka iri iguka aya me grade 10 magikinya university. Okay. Thank you mwalimu Kimani. Reke twambe tuhumuke hanini tutemerwo matemo ma mohoro tugicokereria ni ugututariria ngurutano iria yari ho gatagati ka arutani kana ngucanio kana wendi uria wari ho gatagati ka arutani a junior secondary makienda meherio kuria cukuru-ini cia muthingi hau naho hakinyete ha tondu no turaigua mwao no marateta makiuga matirarugamirirwo wega ni urugamiriri wa cukuru cia muthingi na tutire na thina nao no ni ugutwira uhoro ucio niki kirarehe thigithigi iyo na ingiteithurano na njira hana atia mwiroreri tuthiete na mbere gucirira maundu megi githomo tamu ya mbere uria twagitereba kinyagia wiki ino riria kirahingwo na turi na ataramu a githomo guku studio kuma aciari ataramu na arutani aria mohigirire mathomo maya na ni ugukorwo tukiaraniria nawe ni turathi na mbere na kwaraniria nawe kuhetukira mitambo itu na kuhetukira kuri andiki itu a mohoro hau matura-ini reke tutemerwo matemo ma mohoro tucokereria. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho makiria ma andũ 1,000 guthingata kurihwo hathara monire hindi ya mirurungano aikari mwena wa Naivasha gukaya nĩ nguo gutharikira migunda yao na thirikari gutabania mihango ya kurua na njohi ngananie Laikipia. Riri niyo ihinda riega ria kugura mugunda nigetha ukamenya kuria gutangiaraha. Tariu guku ni Sagana phase 1 na ni ukuona andu ni makite na tukamahe taito ciao. Mugunda uyu ni 50 by 100 kwina mai na kwina thitima na kuo guku ni Sagana phase 2. Mugunda uyu hutitie rami na mugunda uyu ni ready to build. Thogora ni 900 ukiriha cash na 950 ukiriha na installment. Tuna migunda kundu kungi kuingi ta Girigiri, Naivasha, Makuyu, Manaja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No tuhurire thimu namba 0720 76 9999 kana utucerere office-ini citu Kiambu Town njira ya guthie na Ndumberi. Wama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka.
Kwegera udongorie mwathani ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *812 *789#. Nĩ ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ guthie na mbere guikarania na ithuĩ nitwacokereria riu riri nĩ itĩna rĩa muthia niho tuthiaga mahenya nigetha tukorwo tukigomania maundu maingi o uria kwahotekeka. Mwalimu Kimani tuma hariwe uhoro wigie ngucanio cia arutani a junior secondary na arutani anene kana administration ya cukuru cia muthingi no tumionete tamu ino na no tukoretwo tukimiona hihi thina ukoragwo wiki hau. Thank you. Kwa mbere ni kuga as junior JS junior school teachers ni ya kiwango kiao gia kana mathomo mao qualification yao ya arutani riu ako ya arutani acio junior na qualification ya mwalimu wa senior ni imwe. Okay. Koguo ni monanaga ni their peers. Ni aruna. Koguo qualification yao ni imwe. Ni maiguaga makiona aria meharia thiri wa primary ni mena kiwango kinini gia thi ya githomo. Riu acio ni arutani riu na arugamiriri a cukuru cia primary. Riu makiamba kurora tiga riu uhoro wa murutani muri ararugamirira mukirora tondu twahirwo thukuru comprehensive school riu tukiuga junior school makome domicile primary mathi kuria ri tukabetoro hena thukuru igiri hena primary na hena junior. Ino junior ri gutiri mundu qualified wa kumirugamirira thaisi tondu mwalimu wa primary niwe werirwo arumirugamirire na primary twamenya ni magirwo kuria thi. Koguo mbere ni hakorwo na kindu kimwe ni twamenya ni aingi ni Gen Z ni marandikwo thaisi hekorwo na kiirano tondu ni marara makona mundu ni ti qualified no qualified tondu aingi marathomithia primary mena githomo kia iguru na ni undu wa experience kurom kumarora. Koguo alimu ane monaga atiriri ari qualification yakwa ni ya hari iguru arafu ri ni heka uguo secondary senior school ri no kuragia slots isiku. Koguo andu ni ma graduate eri umwe akona wira senior school ucio ungi akona wira junior. Koguo ri senior school makona uri iguru kuria ukoretwo na alimu ri makenda uikarira kuina kema uikarira anakiana kuria mathi ona mamitaga karito mamitaga kahutine. Okay. Meitaga ati alimu kahutine tugiko twi nao ndirari nao ndathite kuona mathako mao aria Kilima Boko magithaka agwa kwa Thika na riu ni otha ici mekirinyaga ni ngiguthire kirinyaga umuthi ni apology yakwa. Riu junior school ri ginya mathako mao maheirwo mathia makablendwo magathaka na primary school. Okay. Taru 100 meters ni ndonire marathaka ile itagwo relay hit magithaka ya mbere maba matengera a primary then wacoka a junior na mauka magatengera. Koguo ni magetio kuingiranio hamwe. Riu thina wa urokira riri alimu ane mareciria kiama kia affiliated primary head teacher wa primary arako affiliated na kiama kia NAT na ithio post primary kupet memwenda witu alimu wa junior ri. Koguo mwalimu ona ngenda kuga kaundu ni gatikega ri ni ona ingithie kuria kumutetera ri uri wa primary head teacher wa primary ti member wakwa. Koguo tutigata kuiguithania nake wega. Koguo hena conflict ria tugire tuthie primary thie kuria ri junior school thi mwena uria ri ni yahinyiriirie alimu aria matwatwarire ku uria turahoya ni thirikari ni gutigithanukania utongoria mamahe kindu kiu marahoya kiretwo autonomy na thirikari tukume advice free advice alimu wa senior school ni marateta ni undu wa job group. Koguo uria magirire mekeri ni moe job group aya me job group cia iguru ri a senior school ri mamatue anene maikuruke kuria kianda junior school na ukora gutiri ati uhoro wa ati iguru kana thi tondu thaisi mwalimu wa senior school na wa college for post primary turugamagira secondary school na colleges. Mwalimu no ume college thaisi primary senior school na ume senior school athie kuria iguru colleges. Koguo riu thaisi ri ona alimu ya leadership yume senior school
maikoroke thi mathi marugamire junior school nigetha aria matige maheo kindu kiu mareta maratira magite gitagwo autonomy na ona masolve thina wa junior school teachers ri ni magucoka masolve on the same note masolve thina wa senior school tondu ni makomeka promotion. Yes, ni gatho mwalimu Kimani, reke tu o hau nguhe ndagika imwe tukorwo tugitiriha mathaa maitu batutwarite mahenya tutirihire tu na kiugo kimwe hihi ni maundu mariku riu tugutanya tugithie second term, maundu lessons iria twathoma kuma term 1. Wa mbere ngwenda kwira aciari mwalimu akiingira haria kirathi akorona kete ngofia ya mbere ni ya uciari koguo ciana cianyu nginya cigecoka second term tuguthie tugucirora wega koguo mwana ura twakuhe muciari utucokerie mwana ucio murole wega auka mucii. Wakeri hari arimu ni tukuhope thirikari itu ni hota gutuigua na maundu maria tama masha macio turariri horo wa sha matuike affected wega nigetha mwalimu akorwo na kahinda kega agithi kuria na horo wa career progression ya arimu. Igerie roro na job group the stagnation tugerie kwehererio. Thank you muno mwalimu Kimani. Tuke kuriwe Dagitari Maina, mathaa turerwo ni matucengire umuthi niki tugutanya tugithie second term na njira tu ya ndagika imwe igiri tu tafadhali. Second term ri no twicireirie hihi thirikari ni gukwa ehariria ne tume mbeca andu merutha ne tume ciothe kinya ire atigwo nacio tume tondu riu ingika uguo ri githomo ni gakona ni kumathia twamathia tondu riu no ithu tukiruta igoti riu matigae tuhege naguo kumakwa na gukungi na no nyende kuga ningi arutani aitu nao matige gutwika kwa kuhuthira mbeca na njira itagirire ta riu arutani riri mathia makwaya mbeca ciari magathie nacio tari padium nocio ni utunyani utari mwega na kiama gia Kesha ri ntwaranda kwarandiria nakio ona to nikio kitongoretie maundu-ini macio Kesha ni welfare guciona kene wayo na riu welfare ri tikihoto makoya mbeca ciari magathie nacio ikeno tondu kuona ni moya mbeca magathie kuruta Mombatha maikara kuo batiria kumulika maundu ma githomo no magiru guthira mbeca ciao no utondu na Sarasalem ona tungithie riu ona tondu ona macia mari ha maranjira atiriri tauga atiriri andu atura macai na mbeca ni mara mandiko maro mari ha ho ndari ko andu makaja andu marathi Mombatha ati mathira 158 na hindi yo ri mbeca cia na hindi yo na cukuru ri arimu amwe matihe mari kwina biru tarihitwo cia cukuru uraigua ni atiriri kwina mbeca jiganu ni wega magithie nacio no riu ri handu hau ni hakwenda hagie na riri na gutherio wega atiriri mwalimu ri agithie ikeno ciake guthambira iria-ini ri agiriwo ni guthina mbia cia ciari kana ciake tondu akireho mushara tondu ithu na kiama gia ciari ona kingiuga ati ni kenda guthie handu ri ciro ri ugia hore gutwika kwina ati auditor general anga ni akurio no ni mbia citu ni ithu turaheana urona mundu raheana mbeca no ndangiheo riu ukona ta amacamani maje atira ma primary schools makaja atira mathia cukuru ona mbeca iri maheo na mbeca thini wa Basic Education Act nicugite he mundu uyu gatweku ugara kuriha mundu ro ne kwirutira rutagira mauga ni probodo no ngari gwatiriri chairman wa Munanda ri yo ni Minister of Agriculture and Livestock Development ri aheagwo allowance yandikitwo wega akora kuheo 10,000 MCA ri aheagwo mbeca igana na ikande kwa hau no kiama gia ciari maciamani bwana Harun ati maranegana makuga ati kayo ario mariganagira ku githomo ni kihuthie no kona ati githomo na kio ri tondu ari mwenda gutuika motivated no tikirie hau wega muno ari mwenda gutuika motivated no na matia motivate mundu wa kiama nona riu ko guo rire kigutuika kuge balance na ari matige kuhuthira mbeca na rire ukaga ciira ndukaigwa wako munene ona udaka kuma tondu ciro cio wako hana atiriri ndukahota kumacirira tondu ariri andu akesha ri nanya mwingi aprima etagwo capture ri ni marahuthira mbia cia ciari na njira etagirire agetari na uigiririki no tumathaithe mbia citu ni huthura nja wina uigiririki gutikanage cira makaremwo ni gucira uguo no uigiririki ni ngatho Ndagitari Maina au muthi anga no warura muno warutia wa Kenya nikiacererwo ugathi thirikari ngatho muno Ndagitari Maina riu tobe tunengire gathoni mwaro nigetha nake ahote gutiriha na arugamiriri a Kesha na Kepsha
nĩ tũrĩ meta hamwe na Bwana Maina, ndagĩtarĩ Maina, nĩgetha matũteithĩrĩrie gũthathaũra ũhoro ũcio wega. Ngatho cia mwanya, Gathoni mwarono waku tũteithĩrĩria gũtiriha. Thank you, Harun. Ndeke ona ithuĩ mũkĩro ũngĩ wa studio no gũtiriha tũgũkorwo tũgĩtiriha, na nĩ ngatho na kũrĩ we mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Bwana Wangenya, reke tũhutĩrĩrie tũkĩrĩkĩrĩria kaũndũ, na nĩ njiguire he mũciari ugire ndiũ kana nĩ kuma Nyahururu kana nĩ Kĩrĩnyaga ũhoro wĩgiĩ thogora wa gĩthomo, na ona gũkĩrorwo ũhoro wĩgiĩ arutwo arĩa tuge maingĩra kĩrathi kĩa mbere makaga kũrĩkia gĩa kanana mũtaratara ũrĩa ũrakĩrĩho mbere wa 844 magaga kũrĩkia gĩcunjĩ kĩnene nĩ ũndũ wa kwaga bithi. Na nĩ tũtarĩrie watwĩra Kenya nĩ gatagatĩ ka mabũrũri marĩa makoragwo makĩiga budget nene mũno guoka na maũndũ megiĩ gĩthomo. Nĩ haha harakorwo hagĩkinya atĩ mũciari no aratigĩrwo mũrigo mũritũ mũno wa thogora wa gĩthomo nginya gũgakinya atĩ he hĩndĩ mwana ekũremwo nĩ kũrĩkia gĩthomo nĩ ũndũ wa mũciari kwaga bithi. Na twagĩrĩirwo kũiganania atĩa budget ũndũ ũmwe na kũrĩa ĩrathiĩ. Thank you muno Gathoni. Mũthĩ ga Dr. Maina ugĩte harĩrie wĩra yake kũrĩ niĩ. No ni njaragia wega wa njaragia maana no menya ni degree yakwa ya mbere yari ya mathabu na ndi wa kiriso ndutaga wĩra na data na statistics na ũndũ wothe njugaga haha no Wangenya reke ngorenge hanini ndirerwo microphone yaku ĩna gathĩna kanini no nĩ ũgũkorwo ũgĩthondekerwo na mwĩroreri tũragĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo tũkĩrora nĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrũnga nĩgetha ciana citũ nĩgetha magakorwo makĩrorwo ũrĩa kwagĩrĩire gũgĩkinyĩria atĩ nĩ marekererio magakorwo atĩ gĩthomo kĩrĩa maheo nĩ gĩthomo gĩkinyanĩru na gĩthomo kĩrĩa mamũkĩra nĩ gĩthomo gĩgũkorwo gĩkĩmateithĩrĩria wona makiumagara gũthiĩ gwetha mawĩra kana ona gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra tondũ kwa ihinda rĩrĩ maũndũ marĩa marakorwo magĩkĩrĩrwo nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũrutwo to nginyagia arĩkia cukuru akorwo akĩthi kwandĩkwo wĩra no akorwo agĩthondekera mweke ya mawĩra we kĩũmbe. Wangenya thaa ici nĩ wacokereria wega tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ thogora wa gĩthomo. Thogora wa gĩthomo na Joy hau watigĩrĩra hau kugĩte ciana nyingĩ iria ikoragwo hihi ki drop out of schools nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ. Kwĩ natural attrition na no ũkore ona ĩkoragwo ĩ jukumu mwana gũthoma nĩ jukumu ya mũciari mwarimũ management na thirikari ũguo ndingĩkorwo atĩ nĩ jukumu ya mwarimũ wika to tarĩu nĩ ndũgamĩrĩire arutani arĩa marutaga wĩra kũndũ kũrĩa kũmũ mũno Njoroge nĩyo na mĩena ya Laikipia kũndũ ta Doldol Samburu na kũrĩa kũngĩ ũkoraga kũndũ kũu no most of them ni pastoralist ona gũkũ gwitũ kinya ona haha Kiambu kana ona gwitũ Nyandarua wherever ni ukora mwana ni athie cukuru ni ona ringi ni uria dynamics iracenjia ringi ona githomo giki gitikandeithia aka drop out na ikoragwo duty ya muciari manyitanire na thirikari nigetha to mop up uria waiguaga minister ona ni arathie door to door gwetha nigetha drop out tucinyihanyihie nenda ciana iria ciauma ago ni grade 9 cigithie grade 10 ciothe twakorwo na 100% transition tutingikirura out kwi factor ingi tungigirwo ni kurigiriria ringi ta natural attrition like death icio ru ni beyond no mwana ate akorwo ni gutigwo muci ati tondu ndanenda guthie wanyita jukumu igakorwo ni ya muciari na mwarimu na thirikari ithothe tukanyitana tukamopa kwa akorwo ni athie icio ya agone okugite ya capitation he maundu ikoragwo i shared responsibility to thirikari ni ikuriha capitation yes agone ni day secondary school or day senior schools thirikari ni ariha capitation kiwango kiigana ona no thirikari ni yakwira wewe muciari ringi gurira mwana kiraji ito ringi ni guthoma kuma kiroko kinya hwaini na ndagitinda atari arare ona kana gukinywa gacuru kana gacai ugakora thirikari ni rageria ringi gwika subsidies ya ukorwo ni rahe feeding programs taru kundu kuria kwagea na ukame gukagea na feeding program maundu mau mothe measures icio ni cia kugeria kuhakikisha kwina retention ungithini gukora Gathoni taru twana twatuiretu na no menya riu turia twakinyia miaka iyo miaka ya grade karathi grade grade 9 grade 8 grade 9 grade 10 ni twambagia kahinda kao na ni ugukora kana kau kinya ni undu wa Thoni tona ringi gatie ui nigekwa guthie cukuru muthenya ucio
na rĩngĩ ona gakadrop out one kaiguire thoni to rĩngĩ sanitary towels rĩngĩ nĩ cirakinyira na rĩngĩ itinaigana ũguo gakorwo nĩ jukumu bado ya thirikari go provide sanitary towels na no bado no jukumu ya mũciari eto thirikari rĩngĩ go provide to a certain extent nake mũciari to nĩ mwana waku wa kairitu rĩ nawe coka mũhuko ũgũrĩre kana gaku wa kairitu to towels tu nĩgetha kahote gũthoma karĩkie cukuru ũguo mau nĩ maũndũ ngwendaga gũtheria finally nĩ ngwenda kũhutia kĩndũ kĩmwe tu na bwana Dr. Maina nĩ ahutirie ũndũ ũcio ũndũ wĩgiĩ tarũ nĩona capitation ũrĩa tutindĩte tukiuga ndĩrakinya yothe na nĩ wega tukaroraga even historically where did it start from tarũ ngerora 2008 rĩrĩa President Mwai Kibaki acokire itĩna rĩake rĩa kĩambĩrĩria free day secondary school kwaheanagwo 10,600 ma 25 tũikinya mwaka wa 2015 hĩndĩ ĩyo na Kibaki nĩ auma President Uhuru akiongerera cigĩũka 12,870 per child kuma hau mbeca icio kuma 2015 tugithi 2018 hau niho thina wambĩrĩirie to mbeca icio ciaumire from 12,870 cigĩũka iria iraheanwo thaa ici 22,244 na 2018 na nĩ ngwendaga Dr. Maina noti hau niho twagĩire deficit ya mbere mbeca itiatũmirwo ciothe to ningĩ ona tũgĩthiĩ 2019 rĩ tuongerera mbeca na kĩwango kĩnene mũno tũgĩcoka gũkinya 2019 covid nĩ yoka economy nĩ yarĩ moni kũrogota mbeca mwaka ũcio wa 2018-2019 financial year nĩ twagĩire na deficit ya 9.7 billion Kenya shillings tugithi 2019-2020 cigĩthi kĩongerereka cigĩũka 18 billion actually tũgĩũka 2022-2023 ciakinyĩte almost 70 billion deficit ũguo haha rĩ nĩ wongerera mbeca no ndũnahota gũtũma ciothe nĩ ũndũ wa deficit na wongerera nyingĩ nĩ ũndũ wa deficit iria yoka so what does that force recurrent na backlog ya pending bills ri ya thie ki accumulate and I love ministry orokire witagwo body because body said it openly that bezirie murenda tutumeri tutiri nacio so we better ona kafatukirwo uguo bezirie ndo itumuri citiri ho thirikari ni irare moni kurogota revenue ni twarukite 22,244 no twahota gutuma 17,000 tondu nicio twahota kurogota ta revenue however gwenda kuga na njire aciari othe cukuru kwaja ni iracoka tariki 27 riu twatigia o wiki ithatu inya uguo mweri utanathira cukuru ni tugucoka aciari tuikare tayari tondu no muhaka turihe school fees na njire aciari don't panic ni turageria ithuĩ ona tuhana nyitite migutindika thirikari tote ku make sure ati gap iria ciari hoto gukinya mwarimu Kimani ogire Kenya ciari touring cia training ya arimu Kenya Makiuma University ni cia enhance nigetha ciana citu ikaru ni thengio ndungo wa Kenya ni njui maundu ni maingi mathaa nimo manini no tugakihoka ati ni twagikorwo tugiguteithĩrĩria we mwiroreri na ni twagikorwo tukihutĩrĩria maundu matiganĩte ma bata ruhonge-inĩ rũrũ rwa gĩthomo nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihi niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina tũmũcokerie ngatho o hamwe na ageni aitũ Robert Kimani nĩ chairman wa Kuppet County ya Kiambu na no murutani kũrĩa Thika tũmũcokerie ngatho nĩ gũtuonera mweke o hamwe na ndagĩtarĩ Maina wa Gaithuru onake arĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya aciari Kiambu na gatagatĩ ka bũrũri tũmũcokerie ngatho gĩthomo nĩkĩo mũthingi na nĩkĩo tũgũciragĩra no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega na Ngai akwende.